urenda atorio tonga hoerwo na kumanagia na hau ndatoro na saitani uria hothagira gacira ati gwi kundu kuhoyanagirwo ri okira kiroko tene na ikyo menete tunyumba tu okira kiroko tene ri tondu no kanyumba watwario akira kanyumba na andu acio makona maundu makumakania andu ni ndakurire tareke kwihoro Saimo niguo twakinya kure ndaiguire ati thimu ihorirwo tuku ati nie ndi namba 9 aya ni ubangirwo nginya namba wathi kuhoerwo ni bangirwo no nie ndiratwaragwo guna guku gwa CD ati gatwara to CD tu twakwa tugeke atia tukahorwo redio-ini no uyu mundu arire ni moyanire na muhoyaniri ure wa ngoma tondu ni juga ni mundu wa ngoma niguo na gwabangano nie ndithake ni ndiraingira ati thimu ihorirwo tuku thaa 9 gwatuika nie ndi namba 3 koguo ngeingirio kuria ri nie ngigitwarwo twakinya haria rwesabu ha feto-ini ya rwesabu uria wandwaraga akinjira sa eciria twambe tuthie tugatuĩria horo kwa Ngai twambe tutige guthie na kuu tugatwara nyimbo ciakwa na tondu rwimbo wendaga gutwara redio ni wendaga gutwara ati ruhoro redio-ini na ni nduike celebu tawe riu wero rombero wambe ugatuĩrie kwa Ngai ngero ati ona tugithia rwimbo kahurirwo redio-ini ri katutangiamba tugerie kwa Ngai niguo na ngigitikira tondu ndungikiuga ndugukwenda Ngai niguo oi ngari ikihoro uguo savi ngamba ngiringwo maigana matano riu ndina matano ri na nguthiaga wira ri ithe tiria kiona ndarũgamira muthenya ucio niguo no saitani ri githi ni box irajikia waikio matano maundu maya makuheo mbeca yes kwero atia murata wakwa ndi mwega muno marito makwa njitagwo Saimo K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ndina show mwaki muno twina Pastor Sam Mwaura ni juni mumwendete muno kuma kuria CCI na umuthi ndakwira ni kuhiu wikare hau ndugathenge ona hanini tondu maundu maria arafundithanio umuthi gwiciria gutire mundu utahutitio ni maundu macio kana gutire family itahutitio ni maundu macio tutanagikinya hau witikire nyambe ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ndina broti ndirakwenderia kuma haha Matu Baraka Gardens Phase 3 ndirakurire kuma Matu no walk no uthie maguru kuma nginya haria mugunda uyu ri na ningoretwo ngikwira kana ningwiraga Matu hindire yatangathagwo ni kuma riria ndaiguire Matu igitangathwo broti ciendagio 50 na ninjona Pastor Samuel haha no ari uhoro ucio geno wa ma 50 ona ti broti mugunda eka yendagio 100 thaa ici Matu town producer ningwenda wikirire andu aya mbica ya Matu town uri hana Matu town thaa ici utari na more than 5 million ndungiona broti o icio ciendagio guo ndugukena ni andu aria magurite hindi iyo taru he muthuri ndaiguire na hau akiganwo muno ati uyu niwe waguraga tu broti guku tubigunda turia twendagio guku thaa ici ariaga na gaciko ikaritio hau na thaa ici ri taru mugunda uyu ndiramwenderia Baraka Gardens Phase 3 ri ni mugunda uhutitie rami ukomeire rami ru haha reke ngwire murata wakwa ndukanaugage ati Saimo ni atangathaga mugunda uhutitie rami ukihituka ndukanaugage ati kundu guku Saimo endagia ciringi 400 300 gukihituka ukorete gukiuma mamilioni ba mbeca ihinda ni riri na kambuni cingoragwo nacio ningenaga muno ni undu wacio tondu ni makoragwo me genuine muno taru ndirakwirire kambuni ya Golden Dream na Taito acio ni metikirikite fiu tondu Taito ciao ni maheanaga Taito project iria ciothe manendia ni makoretwo makiheana Taito na kambuni ya Golden Dreams mwene kambuni nene these are very big company mugunda uyu we uhutitie rami Baraka Gardens Phase 3 opposite ni ngoretwo ngikwira hena mwako munene muno urakwo hau uri ugutuma handu hau ha hike na taru kambuni ya Golden Dream ikigura mugunda ona ndiamenyaga ka he project igukorwo igithi na mbere hau ira makorereire magurite mugunda uyu that is an advantage mugunda uyu ni gated mugunda uyu we urenjerwo nginya borehole dike kingiweterire murata wakwa broti cia 50 by 100 399 broti cikomeire fara mugunda ukomeire fara fara main fara a very busy na oho ukaheo mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan wari hana mieri 3 coka 450 broti ciina Taito beyo ndakugwetera ni inclusive of Taito deed murata wakwa niki kingi wetereire ndwihike na ihenya broti citanathira ndureke nguhe namba ya Golden Dream
na namba ĩno ndĩrakũhe nĩ ya director wahũra director nĩwe kuoya namba ĩyo tondũ nĩwe ũrenda kwaria nawe namba yao nĩ 0727004455 0727004455 wahũra namba ĩyo ukaria na director muko karibu sana huku kwa Golden Dreams rĩu mwĩtĩkĩre ni introduce ndungata ĩno ya Ngai Pastor Sam Mwaura nigetha tugeithie na atwarĩrie kiugo kĩa Ngai muthenya wa ũmũthĩ tuthie na mbere rĩu nĩguo getha tũgĩthikĩrĩrie maũndũ marĩa twĩna mo muthenya wa ũmũthĩ muko karibu sana sana Leni nĩ ndamugeithia muno harĩa hothe mũrĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩguo karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho nĩguo harĩa hothe mũrĩ karibuni sana asante sana twamĩte tabarĩra ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho to nĩ mũtũroraga mũno gũkũ nĩguo twĩna Pastor Sam na nĩ mandũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo no na yagĩkorwo hau nĩ ũkwenda gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho ndũgaikare haraihu rĩu itikira gukorwo we tuned in na ngwiraga wakinyita message teno ni wega gushare na arata aku na gushare platform ini ciaku nigetha tugathie tuthiete wega Pastor Sam no uthiete wega ni thiete wega muno ni amenyereire niguo na ngakena ni tondu wa kuhitha ukuhitha matuko-ini maya ma kurigiriria okay undu ucio ni ungenetie muno niguo Mwathani ni ahithite ni niguo tondu tuikaraga muturire wa thu tuikaraga muturire thu ni nyingi muno niguo na ni ngwiraga haha he kindu kingenagia gitagwo nguku nguku ya kienyeji ri ingiturekia tucuiri yambaga igatwareria igatwira atia igatwira ni turi thu turiaga muigua ndamwarĩria mukehitha hongo niguo na ni turi nyau indo icio ciothe ino ni ciranagĩria na ni kuri ciho ithuĩ ni turi thu niguo ũmũthĩ ũngĩiga gacui ga kienyeji haha ũcoke ũige gaka ga thitima haha ga thitima rũige rũtiganyanaga rũtingĩgiginyana goka koetwo ku gathiĩte ona thaa ici ũguo tũraikara rĩ gwĩ ciana cia kienyeji na nĩguo njigua magĩta haha na ingĩ cia mburuira nĩ arĩa rĩu matemenyaga rũkĩhacĩka maũndũ mothe matiarĩirio matirĩ kĩndũ thĩinĩ wao na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga menyeria mwana njĩra-inĩ cia Ngai ona akora gũtirĩ hĩndĩ akauma kuo na Simon nĩkĩo wonaga andũ arĩa othe mandatwarwo kanitha-inĩ andũ acio ona mathiĩ ũguo mĩtũrĩre yao tegũthiĩ ũru macokaga kwa Ngai tondũ nĩ kũrĩ kũndũ mahandirwo na nĩkĩo wonaga kĩndũ ta mũithĩramu rĩ kĩndũ kĩmbe nĩ ekĩrĩire mũno madarasa gũkĩra ũrĩa ekĩrĩire mathomo maya mangĩ tondũ no nginya ambe anyite ũhoro wa Ngai gũtirĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe nĩ gwĩtigĩra Ngai kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe nĩ gwĩtigĩra Ngai rĩu andũ nĩ mahotaga kũnyitithania ciana ciao na gwĩtigĩra Ngai na rĩrĩa ithuĩ tũkahota kũmenya ũguo Christian rĩrĩa tũkamenya kũhitha ciana citũ kwĩ Ngai rĩrĩa tũkahota kũhitha mĩtũrĩre itũ kwĩ Ngai hingo nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩkagacĩra ta rĩu Simon rĩ nĩ njugaga haha mũndũ etagwo Musa arĩ na weakness ya gũtondoira na hingo nĩguo ciana cia ihĩ ciothe ciũragagwo no mamu wao amũciara rĩ aigire mwana ũyũ ti wa kawaida akĩmuoya agĩthiĩ akĩmũhitha na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona rĩrĩa amũhithire mũirĩtu wa Faraũ rĩ na hĩndĩ njĩrĩgĩte kuga ũguo na ngĩona mũndũ ũngĩ rĩngĩ ambia kuga atĩ mũndũ ũcio ti Ngai cia ithe athathayagia niĩ kũringana na niĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo mũirĩtu wa Faraũ ndarĩ gwĩthamba tondu Saimo muiretu wa muthamaki ndangĩthirwo gwĩthamba nĩma nĩ he maũndũ agu nĩ kũrizo ona ko ti mandĩke na nĩtuga Biblia no ndĩngĩandĩkire maũndũ mothe nĩma no mathiaga gũthathaiya Ngai cia ithe na ciathiaga gũthathaiyo thaa mũgwanja agĩthiĩ akĩona Musa na nĩkĩo gĩatũmire amuoye agĩthiĩ akĩmũhitha gwa ithe tondũ rĩu mathiaga gũthathaiya Ngai wao akiuga atĩrĩ haha ndakora Ngai haha tũthiaga gũthathaiya Ngai rĩ nĩho ndakora kana gaka koguo no nginya kangĩkorwo kaigĩtwo haha nĩ Ngai itũ reke tũkarere tuone gagatuĩka kĩ no anyita nĩkĩo gĩatũmire akoe na agatware thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki no warĩ mũbango wa Ngai na Saimo rekei tũhithage nginya destiny citũ Saimo tũraikara thĩinĩ wa thĩ ĩna maũndũ moru mũno na angĩkorwo ti kũhonoka tũkũhonoka na twĩtĩkie Ngai mũno Saimo rĩũrĩro ritũ rĩ rĩtuĩkĩte ithirĩro ona twĩciarĩke kanitha-inĩ nĩ kuo ningĩ Saimo tũngĩteithĩkĩra no wathi kanitha-inĩ ũgakora ningĩ kwĩna maũndũ moru nginya gũkĩra marĩa
wenamo na nitujugaga ni wega muno ko design ni wega muno ko design turaikara matuko ma kurigireria matuko ma kuhoya na kwihoga no nginyo hoye ukihogaga tondu kwina thu na saitani ni ramenya saimo twi matuko ma kurigireria no nginya arahuke tha ici na nigetha agerie kuhitithia andu aria mure na angi orage tondu wira wa saitani ni maundu matatu kuiya kunoha na kuraga iyo niyo biashara ria rutaga na mundu niguo ndari undu ungi no kuya na kunoha na kuraga o muthe saimo ri ni andu igana destiny ciao ciuragitwo ningi ni andu igana o muthe destiny ciao andu mangire bata thiini wa miturire no munye destiny ciao ri ni ciaragirwo saimo he mundu mwe na ni njiraga mundu haha ona mundu ratwirorera haha ona inyu morathimo na twana niguo henya tumitaga gucogia mwana niguo menya ni moko mariku mau atwarira mwana waku acogie tondu no utwarire moko moru tugaga atiriri mwana roho wake ukoragwo hingukite aciarwo mwana roho wake ukoragwo hingukite no uhote gwika ati no uhote gwikira kindu o giothe tondu na meciria make no matiri kindu hindi yo no matiri kindu niguo riu he andu mathiaga uguo na tu uru gucogia mwana no menya atiriri mundu ucio ri no wanengere mwana waku gucogerie niki anyitithanio nakio niki ekirwo Simon ne joe mundu ungi wakire nginya nyumba ya mahiga na ni wega na ni ndirahoya nginya andu maratwirorera haha oko kwanyu gutire nyumba we ni ugwaka oko kwanyu gutigurwo mugunda we ni ukugura no mundu ucio ri Ngai ni amurathimite na twana tutatu tumahatha tutatu akiuga athie kahingure na ni akite kanyumba kega akiuga athie kahingure kanyumba kau agicogagirio ciana icio ithatu niguo no mundu umwe akiuga atiriri mundu uyo kagutwonia ciana ithatu no kagutwonia uria arathimitwo na nyumba Ngai ati akiugira na kunyunjure muthenya ucio wa gucogia mwana uyu ndekuingira nyumba eno uyu ndekuingira nyumba eno kagutweganitharia auma na irio kagutweganitharia nyumba ati mutumia omwe akigweta ciugo icio na magugikinya tha igire cio tuko mutumia uria nyumba yake yahinguragwo uyu mwene ciana ithatu ari murwaru muno kundu arang'ara ni mai na gutwarwo thibitari nyumba yo ndaingirire akipass Ngai agithie roho moru ni wega muno kumenya atiriri nginya thiini wa magongona macio ri saimo andu ingi manyitagirwo thiini wa magongona niguo na ni ndeigire haha he mundu guturaga gwethaga niguo haria gakunyitira no oka igongona ri oka igongona ri aku hau eka igongona enania na goketa murata no kumanagia na hau ni ahota gukunyita niguo ni njugaga angikorwo nginya wike igongona eka igongona ri aku na hingo mbere ya urikite ri korwo wi mundu iguite muno korwo wi mundu ohete muno tondu na igongona ru saitani ni eguka niguo ona ungithoma thiini wa Mathayo 2 ri ka Kristo hindi ria ciarirwo ri andu aria mokete gucogia Kristo ri gwagiukite andu mari na nia njuru ndakwira muraga ni gutumwo matumitwo a Herode umuthi ni maherode igana moka magongona-ini maitu nginya uhiki nginya kurua ndakwira ati ni njahi woka kuria nginya uhiki kwanza nginya bahasha ici ciheanagwo hindi ya uhiki cikoragwo ci very dangerous ni gukora mundu hihi ni aheanire gabahasha kana kiheo akirongoreirie maundu make ringi ni ugire ciugo nakio kihiko otongo mutumia ucio ugire giki kihiko gitigatura na ndakwira ukoraga maundu macio ni maharagana no tathiwe research ndinakwira na uru no thiwe research ihiko nyingi ona cia kanitha ciekagwo maita maingi ngiko tiko itiko igona muthingi wa Ngai no ihoerwo muno ukoraga ihiko icio ki break na bara nyingi muno ni ikoragwo na bara nyingi muno koguo ni wega muno kumenya ona igongona ukitana igongona ria kuri no weta ni amagoka niguo expect gukorwo nginya saitani oke thiini wa igongona-ini riu nginya saitani mwenyewe ni agoka koguo ni wega muno kumenya na ngiukaga oka gwika atia koguo tucira tothe saitani angigerera ucio obvious agoka guthukia niguo ugerie gutuhinga ugerie kuhoya ndenda kuga uguo nigetha njire atiriri maya ni matuko maria Saimo turabatara kuhoya maya ni matuko maria andu marabatara kuigua uria Ngai arenda Saimo he mundu ungi murata wakwa nikio kiatuma njarie maundu maya niguo aragurire ng'ombe irambia kuma lita 15 kiroko agiukira akorire ng'ombe ndeme na tunyui nyondo no gwika uguo riu ndakwira nigetha mundu eke uguo nyondo ya ng'ombe ri ciothe igakayo na tunyui riu ng'ombe wa miuria ki imagine nigetha mundu ucio eke uguo ri riu ndenda gukwira uguo nigetha mundu ucio eke uguo ri we ithie tigo kwaga kwagite
mundu okwarerio ni saitani utuko okire akore ng'ombe yaku kiuru ye ucio ona agikiretwo ni murogi kaba murogi ngai tondu na ng'ombe yo ruo igithii gukama umenye ndungihota kumikama ni ruo ruria ng'ombe yo ina ruo nyondo ikaitwo nyondo ciothe tondu kabangira kimiuragire tondu ni rauma lita 15 kana lita 20 oyo niki maya nimo matuko maria Saimo turatura maya nimo andu aria turaturanie nao na tutirende kuga uguo nigetha andu metigire andu no twi matuko mena thina muno twi matuko mena gwati muno twi matuko andu marabatara kuhoya twi matuko andu marabatara kuigua tondu twi matuko ma kurigiriria no nginya andu marahoke mamenye kire kirathi na mbere ta family ici Saimo tumite family niguo cina oru muingi muno ndakwira bara nyingi Saimo nyoka ya kuraihu ndingikuruma nima ne hinya muno ekurume nyoka ria kurumagari niguo ne nyoka ya hakuhi mathina maito maria mothe tuonaga niguo na oru itu maita maingĩ koragwo umite kuri arata kana kuri family ini citu niguo tondu ne hinya muno nyoka ya kuraihu ekurume niguo ya hakuhi niwe kurumaga niwe kurumaga niguo na ni ndetikio uguo mundu wa kuraihu ndangiguthukia ne hinya muno aguthukie niguo Saimo mundu athukagirio ni murata kana mundu wa kwao kana andu merurira niguo kakaini ri gatahotire kunyita mundu wetagwo Abel na ni muru wa nyina niguo o muthe tukire na family na brothers ihana Kaini very true theiru wa family ndakwira uguo igongona ritu igongona ria kuretikirika mundu ucio ndangikoma agaturwo gutiri kundu atangithie niguo ciana ciaku cia thoma mundu ucio ndangikoma niguo gutura thiaga ndakwira ngoro ingihingurwo iciri Saimo niguo ngimenya ni kaba kwihoka Ngai ni kaba kurugama na Ngai niguo nie ni ndainaga I know ni ndainaga na YouTube na ndiacokire kuina ringi niki nie Saimo ndahaririirie igongona ria kuina ria launchi ndangita nginya andu magoka hingo tukungwire na ndecirie tondu karimbo gakwa ndiekirite mbica ni ngagikira kabisa riu ndaigaga tubesa turia nguona haria ngekirwo tubisa ni na ninyonekage guku mitambo-ini uria andu aria angi monekanaga no reke ngigikwire woi ritigitie wiki ta icio ta ithatu ndonire ngoma na Kaunda shoot mwenyewe ngiyerehete hingo ni ndutite poster ngamba ni kanitha kuria ndathiaga hingo yo na muhunjia ucio ngai amurathime akienjira muthenya ucio gutire launch tondu riu ni abangire maundu mangi na wakiuga ngai amurathime niki anjikire uguo tondu thaa icio uguo ngai ni ahete kigongona niguo kingihota gwikira riu kuitekira mundu ati akiuga muthenya ucio gutire launch kwina maundu mangi kwina micemanio yo hiki aini ingi manaterio na njira iyo ni tamaka ndakwirire ngoro hau na tukira tumanjuge haria ndehokete mwihoko wakwa na haria ndonaga atiriu haha mwathani ni anyumiria uria wahuthikire ni mundu itangieciririe tondu Saimo kwi andu mahuthikaga ni Satan akuraga ngoro cia andu aria angi twina Kaini nginya thiini wa kanitha twina Kaini family-ini twina Kaini matura-ini niguo ni wega muno kurugama na murugamo waku riu wekire atia ndaiguire ngoro yakwa ugikiaga toro ta wiki ngai ndaiguire ndoragia Ngai we mwathani niguo rihaga andu uguo niguo ndarihwo umaho mieri we kiuma yani ndaigua ngoro yathinekana tondu Kaini ni amenya hihi ri karwimbo gakwa tondu kari kega ri hihi ndikahota guthie niguo na hihi ndathimwo na tiguo ringi mundu ucio ngespectire niguo ndangiendirie uguo na tuturite nake ndiramenya kana ndanginyendera uguo na ni ngigua ngoro riu wira wa ari muritu ni guthie gutiria andu kumera gutire igongona kwambia kumera atia Ngai ndari ugicenjie venue riu ndacenjagia ndire umenye kindu kia mbere ndirabangite na ngekira poster ciakwa ati guku niguo ngekira igongona riu gucenjia kwari undu muritu muno ndakorire muhunjia ungi murata wakwa na Ngai amurathime haria ri niguo ngiuga ndikaina ringi ona kuma hingo ndiacokire kuina ndiacokire kuina nginya umuthi niguo akinjira mundu wa Ngai tiga andu aria monaga maundu maya ri ni andu aria Ngai etete uina kikana Ngai agakuhe horo yaku undu ugekira igongona utekuria mundu na ni ngutia Ngai ni tondu ciugo cia ndungata yo yanjirire uguo umuthi u ni ihingite
na nine njui ruo ruria andu mageragira koguo Saimo kongiuka mundu anjira ndenda gwikira launch gwaku ndingimweka maundu macio ndekirwo tondu ni njui ngoro yakwa uria haguraririo ni njui ruo ruria ndaiguire ni kaini koguo ti andu othe ngihoka o muthe ni andu igana oguo nginya muthe manehoka hunjia thiini wa miturire-ini yao na kumanagia na hau muhunjia kumanagia na hau kihiko giaku gikathirira thuru muhunjia mandakwira family yaku ikaharagana thuru muhunjia ndenda kuga maundu maya niki ni wega kurugama na maguru maku tondu turatura thi Saimo ina moritu maingi muno turatura muturire riu wina thu turatura muturire wa andu matarenda kuona mundu agitherema na ti oru Saimo ni kuhothirwo ni shaitani koguo no nginya wambe utaukwo wega muno na wambe umenye mbara ciaku ati ni ndwaga mbara ciaku atia niki njigite mbere niguo ni mwathani kana ni andu tondu nina ni hingo ndaigite kiria hingo kanitha mbere na muhunjia mbere muhunjia we niwe waigite mbere niwe ndaigite mbere ti ngai no ni uria acokire kunjuraga ngoro ndiraririe na andu umuthi makuite ngoro ndoka kumura ni kuri ngai wa rita ringi kiugo kia ngai kiugaga aona after mundu wetagwo Kaini kuraga mundu wetagwo Abel ni tondu igongona ria Abel ni rietikirika ngai kirathima mundu wetagwo Adam na mwana ungi akimwita Seth ithenya ria Abel tondu ni kuri ngai uthingaga mathenya ni kuri ngai ihuragia mwanya na ndirarie na andu kioko nginya hoini wa muthenya wa muthi andu maraigua thiini wa ngoro-ini ciao ni kuri kindu kiurage niguo ndoka gukwira atiriri ngai ni aguthinga mwanya ucio amen ngai athingi ni athingiire mwanya koguo ni njui Kaini uria mekaga na ni andu aria me hakuhi nawe na ni nyoka ya hakuhi nawe iyo niwe kurumaga ndirari na mutumia ungi haha na nyi njui ni ramenya rugano rwake aranjirire we ithe niwe waharaganirie muturire wake wira uria arutaga hindi iria waharire ri athire kwirithia muongerere mbeca cia wira mbeca haria nereirwo ni ithe riu no kuhinga hingire nduka iyo na agicoka kwao nake sister yake ati athire akiheo ciringi 20 ucio riu nake arwarire agiku ucio riu ni ithio reka uguo ta njira Saimo gwire ndu kana dino igogo ndu oguo na bana ne yanathi kwa witchcraft ni rumaga ciana ciao tondu mamukagira roho wa witchcraft ugakorwo wi thiini wake tondu wathi andu aria othe manathi kwagaga na maji ndore haha kiria wamukagira ri ni roho ucio koguo we otuikaga muganga utareka ciiko no roho waku no wa muganga koguo ukoraga ukiruma ciana ciaku no kimageka na ni ndenda kwira andu haha ndinere kuga ni andu othe no andu ingi marumaga ciana cio na makamageka tondu riu mundu ucio tuikaga nyamu ni bitterness niguo mundu ucio tuikaga ta nyamu na ni wega muno andu ore maraturorera haha ni ndiniga haha ni wega muno kuhoyagira wihoyagire we wikabage we tuika hindi ciothe wirute niguo gukorwo wi mbara-ini tondu gutire mundu utangihuthika ni shaitani Simon ndakwirire haha na tina uru my mom your mom he ciugo aturaga njiraga niguo akanja ati we ninyonaga ndugatonga na ni mamu wanyu na ni mami niguo ati we ninyonaga ndugatonga na tondu ninyonaga ndugatonga ri ati nie tugaikara na mutumia waku na igora njira uguo ndi mwana tugaikara na mutumia waku ati kiria ndiheagwo ni brother ciaku ri tukare hau na mutumia waku na no igora njira na ni my mom agicoka agipass na ni ndacokire guka gukora thiini wa mutura-ini wakwa ogu aragia niguo njikaraga niguo ati ni ngienda kuria ri no nginya ngore brother yakwa ingienda kunyua ri no nginya ngore brother yakwa o uria mami aigite niguo ati we ithio ni kuheo tukahea akaheagwo tukarira hau koguo ndakorire ndi ngombo ya brother ciakwa na nicio nini ngikora ni kuhoya hoyaga ni nduikite njararuhi na ria ndahonokire niguo ndamenyire ici ciugo no korwo nicio cia njohire na Simon ndokirire ngimenya o rimwe gwikiru githia na mbere ngiambiririe kumunya ciugo icio na kuga ati ni ndiguteithio ni brother ciakwa ni ni ngamateithia ndiguteithio uria gwaritwe mĩario no ni ndamikanja niguo tondu tugaga mĩario ni mbeu na mĩario yothe ingĩario mũgarũ nawe Simon ni kirumi na mĩario ni meraga thiini wa thĩ ya kiroho ingĩaga kũmunywo mĩario ĩtũraga kũhinyagĩrĩria koguo ndamenyire mĩario ĩno nĩyo ĩtũmaga ndũre hingagĩrwo nyũmba mĩario ĩno nĩyo ĩtũmaga ndũre niĩ ngombaga mĩario ĩno nĩyo ĩtũmaga ndũre thiaga Simon ndũĩ gũtirĩ ruo ta gũkora brother yaku ũrĩa kwanja mũnini na wewe wĩ mũkũrũ kana mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũnini na wewe wĩ mũkũrũ atĩ ũthiaga ũtũraga ũmahoyaga nginya gĩa kũrĩa
Otoraga mahera gya kunywa. Ne dirikana nginya hende na tikwenda brothers yakwa na sisters yakwa. Mwana wakwa thire thibitari. Jetreire te madomera besa na thibitari. Makiaga kundumira. Tondu ndamenyire riu ndaiguire ruo ruingi muno thiini wa ngoro. Na ha ni ndokire kumenya ni kuri miario yaritio ni my mom. Ningi atekwenda. Ningi ni undu wa kunyenda. No nake Saitani akioya miario iria. Akiamberia kuhura nayo. Na nikio njugaga haha miario yothe ngiario mugaro nawe mikanje. Simon ngiario ni girlfriend yaku mwatiganire ni ex waku akwira ndukahikania miario mikanje. To ni guguthio guo mundu ucio umenye kindu kia mbere ni Saitani oya miario yo ambie kuhura nayo. Ona ukire mundu ngikwira ndugatongana ni gukwandika kwandikite akwira we thina ku we ndugatherema miario ungimipuza ugukora thiini wa mutoro waku uguo niguo gwathie koguo koragwo we makini muno na miario yothe rario tondu miario no iture igohete muturire waku na nikio ndenda tori umuthi uhoro wa cioho no we ohe no uture wi njera no ikio njera ni andu muturire waku no oho uture gukuthiurukaga na ndumenyana niki giatumire oho na ningi no mundu waririe shu niguo ndakwira muno ta my ex oko kwira ndu mohaga ndu ni my ex Simon no upuze no ex waku no aturia kohete ex ya Joheni nona mi tareka gwire ni matondu hariri taru he rugando ndekire guku kiria ri mutumia ucio rirwo ati ni muthuri wake we ona twatigana nduri mundu gakuhikia aranjiririe atiriri ni mathainiro wa mwirire uguo muthuri wa muhikirie ri ni gukua kwire ti kumuhikia uria wendaga kumuhikia ni gukua kwire rugano ruo na ndirwo njikiririo muthi si ndio ni gukua kwire tondu ni aririo miario ni mathainiro riu miario teyo saibu kira tumando guko mature moruraga niguo kwanja muno ta mwana wa my ex ni miario yaririo niguo kiu na kuwe ona gutire mundu gakwenda niguo kumanagia na ukiri injection gigi kunyita uturaga ku andu aria moragia makuragia ni andu agukuhuthira magathie no gutire mundu agukuhikia no tangimenya oe miario yo umemunye niguo saimo ogutura we muohe niguo na ndumenyaga we muohe niguo urionaga tari kawaida tau he mutumia njirega kuhoera akanjiraga we ena miaka 70 niguo ni mukuru koguo ni umite ha kuhika no ndari orio ni mundu kuma aciarirwo ati ni ukwenda nguhikie tiga uria wamuritie akimwenda kahika akimwenda ndakahika mundu wa mbere no wamuririe na mundu ucio akimwira ndakahika akimwira we gutire mundu gakuhikia na riu aranjiraga umuthi na 70 years tiga ucio wamuritie ndari orio ni mundu ringi ndari nginya kuringwo itheru nake ri kai tangicirio ndu tocio riu niguo aracoka guka ku understand nona tabarire no turehaga haha kai understand mukuru atia riu miaka 70 umenye riu haha no mwathani okire muno hao na hatiri kuhika ndage no kwimuhikia no hike ona guka tage kenda cucu wa miaka 70 kwe nake Saimo tareka gutarie gwire kwe mundu ungi nake mucerere no ngigacererwo na ndirenda riu mucerere twanga wa miaka 80 no ciororete gukua ndagire na hinya asa ndagikua Saimo ona andu aria meha aturorera mucereirwo nake Ngai atumite andu angi mnao macererwo nigetha mugacemania kumombererio niguo Ngai angigituma Saimo acererwo niguo na atume nake more ithu itu haria acererwo nigetha riu gucererwo ku kwanyu ri gukamugomithania no how tutingia huthira example na nie ndiiga nawe nikuga ndeiga riu ni mundu turera haha no twenda kuga maundu maya niki twenda kuga maundu maya niki riri ni yothe ngiario ri kumanagia na hau ri angikorwo miario ti miega nikanje uga oko wero ndugateithika uige ni ndakanja uguo no hande kindu hau uge nie ni nguteithika thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo wero gutura ukombaga regana uge nie ndigukomba gutura ngombanagira thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo wero ndukahika ni ex waku kanja kiugo kiu hau ndukareke kimere tondu kiamera riu nitukwambiria kuona matunda makurio gitigagwo makurio ndukareke kiugo kiu kimere matunda na giciare ndukareke kimere na giciare niguo tondu wambirie kwahota kwambiria kuria matunda na andu aingi maraturorera haha ni ciugo Saimo metikirire imere na nikio riu kiria kiramaumirira ri ni matunda turona we riu ndukahika
Leu ohikaga mĩciĩ 5 ũkĩingatagwo weru ndũkahikania rĩu wetheirwo mĩciĩ 5 no wathiĩ mũciĩ umana na ciana 3 nginya ũgakinya handũ ũkona kagũtarĩ kĩrĩa mwega na ta rĩu rĩ he tũmaũndũ nyonete andũ magĩka kĩrĩa na ta rĩu he andũ erĩ njiguĩte mathiĩ media-inĩ mĩtambo-inĩ mĩnene mũno we ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda kũhika ngĩrigwo atĩrĩrĩ ciugo ici mũndũ yarĩrio ũguo in public rĩ ndakarĩra thutha-inĩ atĩ kana niĩ ndingĩenda kũhika niĩ ndingĩenda kũhikania nĩ akarĩra Simon nĩ ngũraga ndendaga gũtuĩka batha niĩ ndendaga gũtuĩka batha batha-inĩ rũũ kana batha batha akathoreki na niĩ ona ndĩ mwana ndetigagĩra mũno tondũ ndonaga batha arĩa moka kanitha-inĩ rĩ nĩ batha akuhĩ gũtirĩ batha mũraihu rĩu ndaigaga ndiakĩrĩ mwana rĩu ngaigaga atĩrĩrĩ hingo ĩyo mwathani ũteithie ndikaraihe tondũ ndaraiha rĩ ndigatuĩka batha na ndũrĩ ndwaraihire na ndiaraihire mũno rĩngĩ toko tiga nderaga mwathani ũguo rĩ rĩngĩ nĩ ingĩaraihire makĩria ma ũguo na kĩhiko gĩakwa nĩguo mama makĩngĩgoka kũrũgama tondũ nĩ weraga Ngai nĩ ũrenda gũtuĩka batha niĩ ndakĩrĩ na muoyo ngeraga Ngai nginya ngeraga andũ niĩ ndikahikania nĩguo ngatuĩka batha nĩ rĩu we nĩkĩ wonete he batha nĩguo wende gũtuĩka batha nĩ nderirĩirie mũno gũtungata Ngai koguo nĩ ndamenya nĩ ngatungata Ngai no rĩu njĩra yakwa ya gũgatungata Ngai rĩ ndiamenyaga ĩgakorwo ĩrĩkũ rĩu tondũ ndathiaga hingo kathoreki na cũcũ rĩ rĩu koguo rĩu niĩ ndoyaga roho ũcio wa gathoreki ngaiga rĩu kũringana ũrĩa ndĩrona mabatha rĩ ũguo nĩguo ngenda gũkorwo hana rĩu niĩ nani ngambĩrĩria kuga niĩ ngatuĩka batha Simon ingĩkahikania ingĩgoka gũkanja mĩario ĩno kĩhiko gĩakwa thĩna mbara mutumia wakwa oraga kiumia merĩ atĩkĩ tondũ nĩ ndaigire ngatuĩka batha ona gũkĩrĩ andũ maratũrora haha rĩngĩ mũndũ aigire agatuĩka sister atĩ niĩ ndaneneha ndikaika ngwenda gũtuĩka sister na tondũ mĩario ndarĩ akanja ũmũthĩ matũrage sister ona orio agateo na nĩwe waigire niĩ ngwenda gũtuĩka sister niĩ ndaiguire na matũ maya makwa andũ na ti mũndũ ũmwe mũirĩtu akauga niĩ ndingĩenda kũhikania kĩhiko mũndũ ũcio Simon rĩrĩa akageria kĩhiko atarĩ akanja mĩario ĩno na nĩ ndakaririkana na rĩngĩ ndakaririkana ona matimenyaga ta rĩu he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ Simon ona niĩ ndahikania rĩ niĩ ndikwenda kwamba kũgĩa mwana ndenda twambe twĩenjoy na wife nona rĩu tondũ nĩ anini I'm sorry to say this on camera but nginya ũmũthĩ nginya rĩrĩa mendire rĩu rĩ ndamwĩra rĩrĩ nona mĩario ĩrĩa waragia agapuza mũno auga nyinyi mnakuanga na vitu zinakaa hizo vitu haziwezi fanya Simon mĩario nĩ mbeũ nĩguo na rĩrĩa waria kiugo rĩ tũraigire nĩ kwĩyandĩka kĩyandĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ngĩaga gũkamunya kiugo kĩu no gĩtũre gĩkwohete kakĩrumi karĩ kĩ nĩkĩo kĩu kĩrumi nĩ kĩ Simon kĩrumi thĩ ti mwario aragio ti mandũ indo mekagwo ti sarakasi ciĩkagwo nĩ kiugo tu kĩrekagĩrĩrio ona gĩkĩ tũrathoma haha rĩ kiugo kĩa Ngai karĩ kĩ nĩ kiugo kĩaririo nĩ Ngai na kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrutaga wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ koguo nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra kiugo gĩaku nĩguo nĩ wega mũno ciugo ciothe ũraharia na kiugo gĩaku na kanua gaku rĩ cimenyerere citabarĩre cithũtũkanie ti kwaria ciugo ũguo papapa tareke ngũrie kamũndũ etagwo Esaũ rĩ na Jacob karĩ kĩiga atĩ reke ngũnengere ũrigithathi neciragia nĩ itherũ ndeciragia atĩ nĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo wĩciria no kaũndũ kanini kende ngũ ici ndengũ kamande ũrigithathi nĩ karĩ kĩ ngũnengere ũrigithathi wakwa na kumanagia na hau rĩ nginya ũmũthĩ ũguo ciugo icio ciaririo nĩ mũndũ wetagwo Esaũ citũrĩte hinyĩrĩirie nginya rũciaro rwake na mbeũ yake koguo nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra ciugo iria ũraria na ciugo ciothe ciario mũgarũ nawe cimunye na wamunya ciugo icio ũgũkora mũtũũro waku nĩ wohorwo ũmũthĩ andũ aingĩ mũno maratũrorera haha nginya Facebook nginya YouTube marabatara tu kwarĩrio ciugo tondũ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao rĩ nĩ kuoho ciohetwo na ciugo Simon rĩ ngũkĩrĩ nginya anabii maheni mohaga andũ nĩma andũ arĩa kwanza mohĩgĩrĩire kĩroho rĩ nĩ mohaga andũ mũno nĩ aramenya ũrĩa areka no rĩu rĩ ũyũ nake ndaramenya muoho rĩu rĩ ona he andũ ngoretwo ngĩka atĩ hana nĩ wega kwĩra andũ haha nĩguo na nĩ ngwaria mĩario ĩno haha Simon andũ nĩ matige gũthiĩ tũnyũmba
na gukwa tene huduma tunyumba toto tuthiagwo ni andu ngai no amubango Saimo agiko ti kanitha-ini uguthie ate wathi kwa mundu mucii ka bed sitter ate ka bed sitter wathi uikira hau na gitanda giake ki hau zareke itwa kwanza wewe mutumia nake ni mundu maundu mangiona ni ithuĩ twĩingĩragie ũgwati-inĩ tũkĩonaga ngai atuhete ũgĩ Saimo nĩgetha tũũhũthĩre nĩguo tau hena mũndũ ndĩrahoyagĩra mũndũ ũcio athire nginya etagio nginya atĩ nĩ mũnabii wa maheni etagio nginya kahinda gake ka mweri athambagio na soda na gũkũ gwitũ ekagĩrwo cumbĩ na gũkũ mutumia kahinda ka mweri etio gake netio no mutumia mwenzake atĩ nĩguo ngai aiga Saimo andũ nĩ matige kwĩyoha andũ makĩonaga kocio nake agũikara onake ndangĩona ũyũ nĩ ũrimũ rĩu rĩ nĩ akĩmwĩtĩkĩtie na kĩndũ kĩa mbere kĩo tugire ha roho nĩ ũgeithanĩgirio na rĩu mũndũ nĩ amũkĩrire roho wake koguo ũndũ wothe arĩrwo nĩguo arĩka ngai etie kahinda ka mweri gake atĩ ngai etie kahinda ka mweri na soda amwĩkĩrĩra ku ndekwa maũndũ marĩa andũ na kĩo kĩatũma Saimo andũ mamene ngai tondũ andũ mathire kũrĩa gũtarĩ ngai na tondũ nĩ mona mũndũ akĩĩtania na rĩtwa rĩa ngai agathiĩ kũu na kumanagia na hau akaruta mathĩna make hau akaruta cioho cia mũciĩ wake hau akaruta cioho cia family yake hau tau mũndũ agĩgwĩtia nguo ya mũtumia waku wa thĩinĩ rĩ kana gwĩtagia nguo ya mũthuri waku rĩ ya thĩinĩ atĩa ngai reke twaragie uma mundu ucio ti munabii ucio ni muganga ni kwihithehithite thiini wa kiugo kia ngai ni kwihanania rehanania iyo ni njohi ni ngoma ni njohi ni umbwa mwitu ni iria Jesu aragio horo wacio ndakwira na reke twararie mwerio maundu maya haha uri ungioha na andu ingi tondu maturaga njera haha mohoragie ni kigiathire na kimuturo wakwa ni kwohohirwo ni kwioha weyohire uturaga njera niguo na ndumenyaga na ringi niwe wetwarire njera-ini yo niguo riu mundu ucio na ni kesi ta ithatu nyonete cia muthemba ucio na andu ucio mathiete kwi mundu umwe omothe mundu ucio ageragia kunyita nginya mbeca ciake andu acio othe nginya andu me America wakora mundu ucio matire wira niki tondu anyitithanio na kirikanio kioganga kumanagia na hau akioho mutoro wake okioho aturaga sabaga niguo we na nikio tukire hako igura andu maitho tigai andu a ngai tigai kuingira tunyumba tu na ngabia maheni nyuo muga ngai witu no amubango angikwo ti kanitho-ini uguthie ngai ndangigutuma nyumba ni ngai ni nyumba ni atoro na ya gukomwo ugekagire huduma gwaku tuthi ugekagira huduma gyaku ucio ni uici na andu aria othe muranjie ndorera haha ona aria mwikagira huduma kwanyu mapepo matigagwo kou na nikio onaga ciana cianyu ikiharagana okona maundu maku magithuka ndwagiriirwo ni gwikira deliverance gwaku nyumba tondu mapepa mautigwo ku ngai ukaigua namo ndakwira tere nwe andu ngai moraga ni kwaga ugi niguo tondu ni ronire gugikwo maundu ma muthemba ta ucio ri ni ronire andu magika deliverance ri nayo kahingura gwaku nyumba ni kuurikagira deliverance na ndakwira uguo uthii wike research andu aria othe mekagira deliverance kwa nyumba kumanagia na hau family ciao ciana ciao miturire yao ni guthire thiraga tondu ngoma icio ri ituraga kuu twikagira deliverance thiini wa kigongona tondu kuu ni kwamurirwo ngai kou ni kwa wira ucio niguo kou ni kigongona kia ngai na tugaga o kigongona ni kiri hinya wakio either kana gikwa ngai kana gikwa ngoma riu gikwa kwa kigongona tiga gutwara magongona ma ngai kou ni uguthira we ngai omothe uraigua mundu akiuga ni ciana ciakwa ciaurire bangi ni cia njohi-ini andu aria mekaga huduma ukoraga maundu maingi ciana ciaku irutaga thina hau tau ni ona gwakwa no ngiuka na milioni ona ukena ngi ona ngiuka na ki gwakwa ndingikira deliverance tuthi kanitha-ini tondu kou ni gwakwa nyumba ona ndingikuhoera gwakwa tondu ni njui kumanagia na hau ni ki gigwika atia niguo ni mapepo mari kou manamo ni roho ri watiga kundu kou niguo okay riu ni nyu murathie kou ni roho ri kwathie kugaya niki wamukira kumanagia na kou tondu kwi maroho me kou ogwikora maroho mangi mundu kuingatitwo ngoma ya cancer hau ucoke nawe wathie kou na tondu gutire na background njega kumanagia na hau roho ucio kuingire niguo uriti urigiraga maroho mangi mbegie kuga niki wambagirie kumena kanitha we niwe wathire tunyumba twarogi niguo ukigira rogi na kou no ni mari weri urekira andu deliverance nyumba niki na rogi nio mekaga uguo nio metaga andu nyumba ungika uguo niki ndakwira uguo uthii wike research Saimo na mundu uratwirorera haha angikwo ti kanitha uguthie ngai no amubango na ngai ndangikuhe
kire huduma yo kana ministry utungata age gukuhe handu ha kutungatira andu niguo okay ndagika uguo okay age kuhe we kanyumba ri na kiheo niki kinene atari kiheo na giko wira kiheo ri ngai atumite kiheo kiage gwika ati gya kurutira wira ndagia go provide kuga takire guthio kuneta guthio gutega thamaki mugunda undu itangiuka na ni ma deliverance ona kabothi wikire andu na gukuiwanja-ini okorwo ndukire na handu na gukorwo ndu mathiaga kuhoera handu ha gwa nyumba tareke gutari ngwira ni turuka hakwaria horo wa deliverance niguo deliverance no nginya wikire handu ha mure giki ni kigongona tondu kindu kia mbere rwaga na kigongona okay ugo ndungithia ati bara ndungithia ugo bara te na gukwa twikagira andu deliverance ati uthiaga nginya thoko wikagira andu ati onaga andu na gukwa bara wacemania kuja pokea ukuhurwo muno taria skeva kire gituma gwika te ndinaigwa ugu no kigongona ri tukoragwo twamurite haha ni ha gwikira maundu macio na twamurite guku gutire maundu mangi mangikirwo no ngigikira deliverance na nyumba yo niro mugucoka mukomera mutumia waku ndungika uguo o hau gitanda ki hau coke no hore kira deliverance ugukora ngoma riri ukura rogeitwo kana ukomwo nawe kana igue mapepo mau agikoma nawe hau tondu we ni othire ku niguo no othire ku macogotha riu umuthi Saimori ngwenda twarie uhoro wa cioho niguo na uria mundu ohagwo Saimo ku umuthi kwi andu menjera niguo maingiririo thiini wa njera ya njohi mundu ageragia gutiga njohi ndangihota aingiririo thiini wa njera ya utharia mundu ageragia gutiga utharia ndangihota aingiririo thiini wa njera ya maundu matiganite nginya ya betting mundu ageragia gutiga kanyundi ndangihota tondu mundu ucio ni muohe na ndari amenya ni muohe riu ndenda kwaria uhoro wa mundu wiyohete mundu muohe na mundu muohe nginya ni mapepo Saimo okuhe kindu andu magu ni kuhoera muno ni moko niki moko ndokira kiroko teneri mbere ya ngeithitie mundu no nginya hoere moko makwa wakeri moko makwa ri ndimatakase na ndimekire wakfu ni kumatherithia njuge moko mayari ona tungicemania na mundu wina mithaiga ona tungicemania na mundu umite kwa rogi ona tungicemania na mundu wina maundu make moko makwa matingi affectwo tondu hinya wothe ukoragwo moko-ini okwe indo cibatarite kuhoerwo thiini wa muturo waku Saimo okira hoera maitho maku wakeri hoera moko maku wa gatatu hoera maguru na saitani ni oi thirie no moko ri Saimo ni mohinya waku moko ri ni safi ya kuhingura irathimo ciaku moko na riria saitani enda kunyita ri miturire itu ri anyitaga moko akamenya no niyo safi agagutunya safi ya kuingira thiini wa refo ya kirathimo giaku undu ucio ngi moko ri mangithuka ri ukoraga kiria saitani ekira ri ni marima moko mohe ri ungere kumenya kana we wi muohe kana mutoro waku ni muohe ukoraga ni marima mekuo wanyita kindu gutiri kiratherema weka maundu mothe ugakora ni wonaga mbeca no moko maku mena marima ndui kuria mathiaga matingihota kunyita kindu marumie matingihota kuhodi ona ki Saimo ndui kuria ndu nginya monaga 5,000 tu 5,000 ma mundu ucio kumanagia na hau ona ndungimura gugituka uria kire na mbeca icio ndakwira kwira ndu monaga nginya mamilioni ma mbeca Saimo ndangihota gutariria tiriri mbeca ici ndekire nacio atia guku ni kuonania we ni wohirwo na moko maku ni mohirwo na mena marima na kire saitani ekaga ni kurwa guo na moko na nikionaga moko ngai ekimomba ri makoragwo merus gutire ndu utangetha kuiga guoko gwaku tondu moko nimo makuheaga direction makuheaga direction moko maku nimo makuheaga direction no rire moko moho ukoraga gutire ndu wendaga gwika na gutire ndu ngika moko maku uthereme na nikio njokire kwaria uhoro wa cioho ici Saimo mundu angenda guguthukio muthi uguo akuheaga mbeca irutirwo magongona nigetha kumanagia na hau agathukia mawira ma moko maku urigeragia gwika kaundu ukona gutire kaundu kana succeed gutire kaundu kana succeed thiini wa muturo waku toguo muiritu ucio araheirwo niguo ugakora maundu make mothe ni mathuka niguo no nginya wirute kuhera moko maku niguo no nginya wirute gutakasa moko maku gukira hoera moko maku tangatha moko maku ni marathime gutire cioho ona imwe gukoha na nikio thiini wa Acts 12
niguo mundu wetagwo Petro ire maikirio njera mohirwo moko na maguru tondu Saitani ni uyu guo maundu maya oha moko gutherema gwaku ri ndugatherema wakeri oha maguru saimo gwi kundu tagathie niguo na omothe andu ingi muno aria turariria haha me njera no matiui miturire yao ni mohirwo moko mao mohirwo maguru mao saimo maguru maya nimo magathie America niguo maguru maya nimo magathie Europe maguru maya nimo magathie Saudi Arabia maguru maya nimo magathie kundu kuria kunene muno na kire Saitani ekagira ni limitation maguru maku akamanyita ugakora we gutire kundu uthiaga we njera gutire kundu uthiaga uturaga hau hanyu Kagadara uturaga hau hanyu Muranga uturaga hau hanyu na kou gai tondu ni wohirwo nduri undu ngihota gwika riki ona ni bia ta icio waheirwo ni mbeca wohirwo ni andu monire njata yaku ni andu monire guthie na mbere gwaku Saitani tondu ahuthagira andu nigetha thukie miturire andu na Ngai ahuthagira andu nigetha thondeke miturire andu gutire handu Ngai agakweherania na andu niguo na ni wega muno kumenya ni andu ariku weingiranitie naho Saimo njiraga andu maundu maya meri andu marenda guikara uguo na ikio kiatuma na ni ngwenda kuga haha o Saimo andu marenda guikara uguo andu matirenda Ngai andu matirenda kumenya hinya wa Ngai niguo andu marenda kurongoria maundu maria omenywe matangi mateithia na nitugire haha o kigongona nikire hinya wakio eitha kana nikia Ngai kana nikia ngoma na nikio Elijah areta nabii Bali akamera akai kigongona kianyu haria tuone nikia ugigucokia niguo no mothire Saimo ndungija ati urikaraga uguo nduri kanitha uthiaga urikaraga uguo ndugithiaga kwa rogi nduhoyaga urithiaga uguo ndugithiaga gwa ciama niguo nduthiaga gwa ciama cia ngomi we hari we we ha ukuona thina uri utari wo maundu makurire riria ukambie kurutia balance kurwa balance ya kure ugakorwo ni ukurire niguo riu na balance ya kundu ahota gucirwa koguo no nginya angikone kwenena kwi Ngai Saimo reke twenena kwi Ngai andu aria mwe kanitha-ini andu aria muhonokete angikorwo ni kuhonoka rekei tuhonoke biu na tumenye twi bara-ini nigetha tuhote gutetera ciana citu na tuhote gutetera miturire yao niguo Saimo na njugaga haha nie bara iria nduite ciana cia kuitigacikora nie thina uria ndakorire gwitu tondu ndakorire aciarie kwa ni mathiaga kanitha na guthie kanitha na kuhunjirio makainuka no matiui bara cia kiroho niguo wira wao no guthikanitha guthie matu-ini no matiuri undu ungi moe makiria moguo Ngai atana tutwara matu-ini ri aturehire guku thi na gitumi niguo no nginya twambe twamukire kira twagu guku nakio guku thi niguo no nginya twambe tudikire ati ithuĩ tũtigũthĩna na nĩ wega kwaragĩria moko maku mere we ndũrĩ wa gũkomba we moko ndũrĩ wa gũthĩna we moko ndũrĩ wa maũndũ wothe ũgwĩka na moko maku nĩ ũgũtherema arĩria moko mau maku arĩria magũrũ maku we magũrũ makwa we ona ndũrĩ wa kũrwara we magũrũ makwa we ona ndũrĩ wa gũthiĩ ũikara handũ hamwe gũtirĩ kũndũ ũtekũingĩra kũrĩa guothe ũbataire tondũ Ngai etũmbire na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte thiĩ mũhunjie thĩ yothe tito hau hanyu thĩ yothe koguo nĩ wega kwĩraga magũrũ maya makwa wĩ wa kũhunjia thĩ yothe gũtirĩ kũndũ itegũthiĩ tondũ igũrũ gũtirĩ Amerika nĩguo ate igũrũ uge wathiĩ majuu marĩkũ mangĩ gũtirĩ rĩu biacara cia gũgathiĩ rũraya rĩ nĩ gũkũ nĩguo biacara cia gũtonga rĩ nĩ gũkũ na Ngai ndatũmbire nĩgetha tũthĩne Ngai ndatũmbire nĩgetha tũgiĩke nĩguo Saimo gũtirĩ mũndũ wombirwo he mwana wanjĩrĩ na nĩ kana kana gakĩnjĩra atĩrĩ pastor gũtirĩ kĩheo gĩtagwo thĩna gũtirĩ kĩheo gĩtagwo thĩna ti kĩheo nĩguo ati thĩna ti kĩheo na nĩ kana kanjĩrire ndakarũrire ngiona mũndũ wahũthĩrwo nĩ Ngai thĩna ti kĩheo kĩo tindega hau ũkombaga atĩ niĩ njetereire Mwathani kĩu ti kĩheo ũcio nĩ roho mũũru wagĩrĩirwo nĩ kũũkanja na Saimo nĩ njĩraga mũndũ haha kĩrĩa gĩtagĩire kwanyu we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrehe angĩkorwo kwanyu gũtiagũrirwo ngari we nĩwe ũkũgĩa angĩkorwo kwanyu gũtiagĩire ng'ombe we nĩwe ũkũgũra angĩkorwo kwanyu gũtihikanagio we nĩwe ũkũhikania aciari aku mahinyĩrĩirio nĩ maroho macio tondũ matiũĩ maũndũ maya tũraria haha tondũ matiũĩ mbara cia kĩroho tondũ matiũĩ ũhoro wa ma geria rĩu gũkanja na gũtuanga mĩgĩko ĩyo Saimo ngwenda tũrore mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Biblia tũcũthĩrie andũ ta atatũ ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 39:20 Genesis 39:20 mũndũ wetagwo Joseph rĩ thutha wa kũrota kĩroto we mwenye ona
jata 11 sim na mabere yake na tugaga brothers yake ciari 11 kou amigaga atiriri andu aya ni mukanyinamirira na kiugo kia Ngai kiugaga kumanagia na hau brothers yake niguo ikemunyita ikemuikia marima tone ciata uko ni kiroto kiu ni ciete uko niguo ni ciona mundu uyu ri ni agathie kundu kunene muno niguo na kumanagia na hau ri kiugo kia Ngai kitaragiria wega muno uria mundu wetagwo Ruben uria we mwenye aiyurio ni horo wa Ngai ni roho wa Ngai kiuga ni tutigai kumuraga ni tumwendie nima kuri atuike ngombo niguo na niguo ndenda kuga atiriri na kumanagia na hau ri mundu uyu wetagwo Joseph ri agigithie kwa Potiphar na uria we mwenye Ngai akimuhaririirie no ekou ri mutumia wa Potiphar niguo akinyitwo ni roho muru tondu tuikaraga thiini wa thia bara na ndenda kwira andu haha nginya riria andu ari muratwirorera haha riria wa succeed riria wathie level-ini iyo ingi kwa ningi gukagira ngoma cia level iyo ri na he mundu ranjiririe uguo ringi niguo taru ni riria ndahutaga ri he ndira na ngoma ya ngaragu no anyitai niguo ndahota ngoma ya ngaragu ri riu ni ndiaga kiria ngwenda ri riu ningi ndathie level iyo ingi ri kugiuka riu ndi ngoma ya level iyo ndathie kou ndenda kuga atia ni wega muno guikorwo wi mundu muhoi ni wega muno nginya Ngai agutwara thiini wa hatua fulani niguo tuika mundu wa mahoya tiga gukira tiga gukoma ukira tondu kwina ngoma ingi nayo yoka ya level iyo no tangimitoria level iyo ingi ndugathie niguo riu utura riu mutoro waku ni wa gucoka na thutha riu ri Joseph ri agikenyitwo niguo agikio jera ta imagine mundu ukahe bururi wothe irio mundu gateithia brothers yake niguo mundu gateithia sisters yake mundu gateithia thi ngima ejera na ndirarie na andu umuthi uguo andu aria Saitani anyitete na akamaikia jera ni andu mangiteithia andu saimo na muroreri witu tagiukarora niguo ukona andu ari gethomu andu mena madigiri ndakwira ukora na guku kwa muguka ndakwira ukona guku ni aguruki ni magurukire atukaigua ate mundu agikwira haria ate mundu uria athomire nginya akiguruka ni maheni ni ate athomire nginya akiguruka niguo Saitani arehaga uguo nigetha wone tarima niguo te mundu ucio athomire agurukire ni guthoma maheni ndungiguruka ni guthoma tungikakwago na guru kingi guku niguo ni roho muru nima ni jera Saitani oire kimenya giki githomo gitigateithia andu ao giki githomo gitigateithia ciana ciake ucio rero ati agurukire ni guthoma ati ati ni uthomete gukira andu othe niguo ukina andu angi athomu na ti aguruku no Saitani tondu arenda riu kukuhitha hau ninyo mwitekagie ni githomo nginya ndikio igua nginya andu angi makiraga githomo kaiga ni ndiguthoma ndikaguruke ta gitau ndiguthoma ndikaguruke ta hana nima ni ngoma niguo na nikio ndenda twarie maundu maya no ri ungihota we mwenyewe kuhoyagira destiny yaku uri ungihota kuhoyagira ciana ciaku uri ungihota kuhoyagira muturire waku tondu thiini wa thino tuikaraga Saimo ndeikaraga uguo ni kuri thu ni kuri andu manyitagwo magatuikia jera hindi ciothe Saitani endaga tutuike jera tuture twi jera nigetha destiny cia andu itikanarute wira niguo tarora mundu ta Samson jamba Ngai yaciarwo na mwamuro niguo jamba ina hinya muingi muno na kumanagia na hau Saitani naki akimioya akimenya titawe niguo andu aria manengeranire Samson akoragwo ni andu ao nio mamunyitire na makimwoha niguo na ikio tugira ha nyoka yakwa yundi ndingikuruma Saimo mathina maria tukoragwo namo niguo maumite kuri arata maumite kuri tumite na no nginya nawe warahuke urwe na kiria kirwaga na muturire waku waga gwika uguo ugutura njera na ndiraria nginya andu me njera ya mathiri Saitani nionire ati mundu he kundu angithie uyu ni agoka guteithia family yao akimunyita mbere ciake utakuga gitwara kwago niguo kumanagia na hau ri mundu ucio riu aturaga riu kwago aturaga moko make guti kindu manyitaga tondu Saitani nionire destiny yake niguo kiria gitumaga wone Saitani akirwa nakio ni kiria tukuite kiria kiratuma Joseph arwo nakio ni kiria akuite ni grace iria akuite ni utugi uria akuite ona ni ndakinyititwo ngaikio njera kwa ngoma ndatura kwa muguka na njohi-ini ndakwira imagine ni ngoka haha wona kindu njohi-ini ndona kindu njohi-ini niguo ndona gakomi njohi-ini te gutindo kihoya hau ta mwana niguo ni mutoro wa muthemba uriku Simon ndakurire haha nginya kwi andu moyaga mbeca cia andu magacitura kaburi-ini ni igathikwo kaburi-ini riu ciathikwo niguo ikarutirwo magongona nigetha kumanagia hau anyitwo
wanengerwo mbeca icio cianyitithanio na roho wa gĩkuũ duwe gũtirĩ kĩndũ kona gũtirĩ kĩndũ ũrĩnyitaga kĩndũ gĩothe ũkoraga Simon ndakũrire hĩndĩ ndari na moko ma igo ni Simon ngiĩkĩte mũno na ikĩo gĩtũmaga njarie maũndũ maya nĩguo niĩ nĩ ndakũrire he mũndũ ndanengerire mbeca he mũndũ wahire mbeca andũ a mwĩhoko mwathani agocwo mwĩhoko ĩno ĩmwe no mwĩhoko ĩno ngĩtwarwo kũrĩa watwarĩtwo ngahoerwo kũrĩa ndatwarirwo ngahoerwo na kumanagia na hau ndatwarwo na Saitani ũrĩa ahũthagĩra gacĩra atĩ gwĩ kũndũ kũhoyanagĩrwo ũkĩra kĩroko tene na ikĩo menete tũnyũmba tũu ũgokĩra kĩroko tene tondũ no kanyũmba watwarire akĩra kanyũmba na andũ acio makona maũndũ ma kũmakania andũ nĩ ndakũrire tareke kwĩ horo Simon nĩguo twakinya kũrĩa ndaiguire atĩ thimũ ĩhũrirwo ũtukũ atĩ niĩ ndĩ namba 9 aya nĩ ũbangĩirwo nginya namba wathi kũhoerwo nĩ bangĩirwo no niĩ ndĩratwaragwo gũna gũkũ gwa CD atĩ ngatwara tũ CD tũu twakwa tũgekĩa atĩa tũkahũrwo redio-inĩ no ũyũ mũndũ arĩ nĩ moyanire na mũhoyanĩri ũrĩa wa ngoma tondũ nĩ njuga nĩ mũndũ wa ngoma nĩguo na gwabangano niĩ ndĩraingĩra atĩ thimũ ĩhũrirwo ũtukũ thaa 9 gwatuĩka niĩ ndĩ namba 3 koguo ngĩingĩrio kũrĩa rĩ niĩ ngĩgĩtwarwo twakinya harĩa Rwesambu haha betũ-inĩ ya Rwesambu ũrĩa wandwaraga akĩnjĩra aca eciria twambe tũthiĩ tũgatuĩrie ũhoro kwa Ngai twambe tũtige gũthiĩ na kũu tũgatwara nyĩmbo ciakwa na nĩ rwĩmbo wendaga gũtwara redio nĩ wendaga gũtwarwo atĩ rũhũrwo redio-inĩ na niĩ nduĩke cerebu tawe rĩu werwo mbere wambe ũgatuĩrie kwa Ngai ngĩrwo atĩ ona tũgĩthiaga rwĩmbo ũkahũrĩrwo redio-inĩ rĩ ka tũtangĩamba tũgerie kwa Ngai nĩguo na ngĩgĩtĩkĩra tondũ ndũngĩkiuga ndũgũkwenda Ngai nĩguo oi ngari ĩkĩhũrwo ũguo cabi ngĩamba ngĩringwo maigana 5 rĩu ndĩ na 5 rĩ na ngũthiaga wĩra rĩ ithiĩ tiria kĩona ndĩ ndarũgamĩra mũthenya ũcio nĩguo no Saitani rĩ githĩ nĩ box ĩranjikia waikio 5 maũndũ maya ma kũheo mbeca niĩ rĩ nĩ inyuĩ ũcio mwĩhoko nĩguo mũtumia rĩ tũingĩrio kanyũmba ta kau na mwena ũrĩa ũngĩ hena kĩnyũmba kĩngĩ hana tarĩ kanitha no nĩ kanitha hithe nĩ kĩhoro ũkwamba ũingĩre kanyũmba nĩgetha ũthiĩ kanitha kwamba ũingĩre kanyũmba nĩgetha ũthiĩ kanitha kũingĩra harĩa rĩ nĩguo ngĩigua atĩ gũkũ nĩ gwa gwĩtherithia ngĩamba ngĩkĩrwo wĩtherithia haha ngĩingĩra karumu ka mbere gwĩtheria rĩ nĩguo woigageria kuga ithe witũ arĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa mũrũ rĩtingĩkĩra haha mabati-inĩ ũraigua ihoya rĩrathiĩ igũrũ rĩgĩkũgũthaga rĩgĩcokaga thĩ githĩ nĩ wetwarire kanua-inĩ ka ngoma tũkĩingĩra kanyũmba ga kerĩ nĩguo ngĩkora rĩu ndakorire horo mũtumia ũrĩa rĩ ndonagwo ena neti neti ya mũhiki kĩneti gĩkĩ gĩkagĩrwo nyũmba we nĩ arakuona harĩa nawe ndĩrakuona ndũngĩkĩra nake mũtumia ũyũ andwarĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ na iyo wĩra-inĩ nĩguo nderwo atĩrĩrĩ nyambe thiĩ no rĩu rĩ nĩ ndabangana na mwanake ũyũ ũbangaga andũ raini gũkũ rĩu we waingĩra rĩ ũrĩa mũkwaria na mũtumia ũcio rĩ ũnjĩre ngĩgĩkinyĩrĩrwo niĩ ndonire Saitani na ngambuti nĩguo twakinya harĩa mbere rĩ hokire ndutura igĩrĩ ikĩrũgama tũcĩra-inĩ haha gatĩ-inĩ haha gapurupiti-inĩ na mũtumia ũcio akĩirwo handũ tarĩ kabuthi gaka ga thimũ nĩho akĩirwo nawe ũkinyĩte hau sofa ndĩrona kũndũ gũkũ gũtirĩ na Ngai niĩ ndageragia rĩu rĩ kĩro kĩa mbere ũmenye nĩ ndonaga niĩ gũkũ thamiri yakwa ĩregire ma ĩnjirithire ranjĩra kũndũ gũkũ maũkire kũndũ gũkũ gũtirĩ Ngai ona kĩ arabu rĩ na nĩ ũraticwo nĩ ũrona nginya andũ anene me thirikari-inĩ kũu nĩguo rĩu ngĩona nginya andũ anene kũu rĩu wacoka womĩrĩrio ũrĩa nĩ mũtumia wa minister fulani ũrĩa nĩ mũtumia wa ng'ania haiya ũrĩa nĩ ng'ania ũkona kũndũ gũkũ rĩ kwĩna Ngai nĩguo ũgakiuga wĩũmĩrĩrie we hokire tũtutura twĩrĩ ndutura igĩũka ndutura igĩrĩ ararĩrio nginya nĩ ndutura araria na ndutura wona ũguo ndũkona roho mũtheru wa Ngai nĩguo githĩ nĩ ngoma Ngai ndaiguire aiga rehe moko maku rĩu ũyũ ũtigĩirwo kwarithania raini rĩ nĩguo nĩwe wokire akĩrwo rehe mwanake ũcio moko make akĩrehe moko ndatwara moko na ndimenye destiny yakwa nĩ ndaneana the moment waneana moko ndaneana moko ndũigua ndathire nyitĩtwo ũguo moko makwa ngĩrwo mwĩre arehe moko make ngĩthiĩ ũguo moko makwa ta ng'ondu ngĩmũnengera moko makwa akĩregana moko makwa Simon akĩambia kũmahutithia nyondo atĩ nĩ kũhoya arahoya na araria na thiomi ingĩ itaraigua
ngicoka ngiona acoka na hau kabuthi-inĩ thĩinĩ ngĩrwo atĩrĩ niĩ ndikanagĩke nĩ mbeca niĩ Simon ngire mũtongu ngai niĩ ngire mũtongu ũkĩneo mbia ngĩnengerwo mbeca ciarĩ mbahaca 6,000 ngĩnengerwo ndanengerwo mbeca iria ingĩkona thĩna niĩ mbeca ngĩrage rĩu koguo nĩ ndahingũra mũrango wa gwĩka atĩa wa kũgĩra mbeca no nĩ ngoma no ngiuma kũu rĩ niĩ rĩ ũyũ kũndwarĩte aigĩte atĩrĩ erĩte ũyũ atĩ rĩu niĩ twarĩkania na ũrĩa rĩ mamwĩtaga mamu wao mamu ũcio rĩ ũrĩa ekũnjĩra rĩ ndikamũhũre na thimũ yakwa ndĩmũhũre no ĩno ya mwaritharia wa raini nĩguo ngĩkiuma no nĩ ndaiguire ta ndĩna gakobia ũkiuma nona kabrada ndaiguire niĩ kwanjohete kabrada ndaigua kĩũndũ kĩũru ndaneo mbeca icio na ndiramenya nĩ cigana niĩ ngiuma hau rĩ ũrĩa ngĩkĩra ũyũ mwaritharia wa raini ngĩmwĩra ũrĩa akĩnjĩra njĩruo warĩkania rĩ hũrĩre ũcio kũndwarĩte thimũ mwaranĩrie niĩ ndatua kũmũhũrĩra thimũ ũguo rĩ hau nĩho ndoneire ngoma gĩtheko ndathekereirwo already nĩona nĩ ndaingĩra nĩ athekire agĩtheka akiuga nĩ mwaria rĩu nĩ ngũgũteithia nĩ ũgũteithĩka tondũ anjĩrĩte ũrĩa kuga twaingĩra kũrĩa nĩguo ũrĩa gwĩka ona iganengerwo mirioni na hau nĩho ndokire kwamba kũmenya ũrĩa destiny cia andũ ciũragagwo Simon nĩ kũrĩ kũndũ gwa kũragĩrwo destiny cia andũ na mũndũ no akwĩre haha mukĩre haha mũthiĩ handũ we ndũĩ kũrĩa watwarwo no warũmĩrĩra ta ndegwa ũrĩa rũgamagĩrĩra mũthĩnji wathiĩ gũthirĩra hau na andũ aingĩ mũthĩ tũrarĩria destiny ciao ciũragĩirwo tũnyũmba-inĩ tũtũ andũ aingĩ destiny ciao tũrarĩria Simon ciũragĩirwo gwa gũthĩnja andũ aingĩ destiny ciao tũrarĩria ciũragĩirwo kwa ngomi nĩguo Saitani ndoyaga kĩndũ oro ũguo Saitani oyaga kĩndũ kĩna nĩ arona hena kĩndũ kĩngĩrehe faida kuma kũrĩ we ndangĩoya kĩndũ oro ũguo na nĩkĩo Saitani nĩoĩ tarĩkĩ demons nĩ icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400 na demon no ikũmenya umenye we wĩũ nĩguo na kumanagia na hau angĩkorwo ndũgũci join igerie gũkũraga okay nĩkĩo mũndũ athiaga wathi kwao wambagia kwĩrwo maũndũ mau ma tene kwanyu gwakoragwo gwekagwo tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ irona na ti gwĩtionaga he kĩndũ nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro wa familiar spirit nĩ yonaga no yonaga maũndũ marĩa mahĩtũku no ndĩonaga maũndũ marĩa maroka ndĩhotaga kuona rũciũ yonaga ira nĩguo koguo ona nĩ tũrĩũka kwaria haha ona kũrwo nĩ mũndũ maũndũ maku ti kuge na Ngai he kĩndũ twĩtaga third eye nĩ tũrĩũka kwaria haha third eye nĩ yonaga nĩguo tondũ nĩ kũrĩ ritho rĩa gatatũ rĩa Saitani na nĩ rĩonaga maũndũ koguo andũ matige kũhenio na matigetire gũticwo na tũrona nginya nabii andũ aingĩ meke atĩ tondũ mũndũ nĩ arerio maũndũ maku nĩ mũnabii haha kumanagia na hau rĩu ũkamũjoin na ndwenda kũmenya nĩ mũnabii wa mwena ũrĩkũ nĩguo nĩ mũnabii wa kwa Farao kana nĩ mũnabii wa Ngai no nginya wambe ũmenye na iko tũigire haha mũtĩ ũmenyagwo na maciaro maguo nĩguo rĩu kumanagia na hau rĩ Simon ndatwarwo kũrĩa ndaneo mbeca icio nĩguo niĩ ndaiguire kĩũndũ kĩũru mũno ngĩigua ona ndenda kũmenya mbeca ici nĩ cigana ngĩmenya tondũ mbeca ici niĩ ndikwenda ngĩigua mbeca iria ndaneo ti mbeca njega family yakwa ĩkĩambĩrĩria kũnjuka ĩkĩambia kũndũithia rĩu ũgũtwarire rĩ agũtwarire na njĩra ĩrĩkũ rĩu we niĩ ndĩigua auma mũndeithia auma mũndeithia nĩ mũndũ maikaraga na mũtumia wake twaikaraga nayo broti ĩmwe andũ a Kĩangiciri mwathani agocwo ndaikaraga handũ hetagwo Kĩangiciri harĩa Sonic okorwo no ikara Sonic ũikũke na hau kĩanda no ndaikaraga rĩu koguo mũtumia ũcio kũrĩa ndaikaraga rĩ arĩ mũtumia wakuĩte mwena ũmwe agakua mwena ũmwe na gũkũ ndarĩ magũrũ koguo rĩ mũtumia wakwa nĩwe wateithagia mũtumia ũcio kwanũra nguo na kĩ rĩu niĩ ndateithagio through mũtumia wakwa tondũ mũtumia wakwa nĩ ateithagia mũtumia ũyũ no nĩ njugaga hĩndĩ ciothe ndaingagĩra kwa mũtumia ũcio ndaturagwo nĩ magũrũ kumanagia na gũkũ kĩanda rĩu mũtumia ũyũ mũkuo magũrũ nĩ ũragũtwara no kwĩ mũtumia ũcio mũkuo magũrũ rĩ andũ aya gokaga andũ anene mũno mokaga kũmũrehere indo ũguo nake nĩ ngoma ahaya nĩ ndakũrire Simon ona ti rĩmwe kũu gwake kwarutagwo nyoka theru mũno atĩ nyoka theru nĩ theru mũno nginya he rĩmwe ndonire nginya ĩkĩũragwo yũkĩte nĩ mũirĩtu wa wĩra akamĩkora nyũmba rĩu ũyũ wa gũtwara nĩ ũrĩa wokaga kwa mũtumia rĩu ũrĩa wa ndwara rĩ okaga kũu atĩ kũhoerwo no nĩ nyũmba
no ti kuhoerwo kwa hoyagirwo ni magongona tondu wajirite ari ni presenter tondu riu aingira kuria tomwe wokaga andu moka mutumia ucio ari ahonete ta ndutu andu aria moka kutia andu oro uguo na niguo ambire kunyigiria kinjira atiriri mutumia ugukuonaga ngioka ri ni onaga maundu no ndahotaga kunina na imagine ndathie kuria ndathire ri ndakorio mutumia ohana otoyo uria wakirwo kabuthi-ini ri ahanaga otoria wari guku wahanaga muhindi ati uyu ni onaga maundu no ndahotaga kumanina riu koguo uyu okaga kuonerwo maundu no na kuona kuria thie ri ni gwa kunina riu uyu wa gutwara kuria ri ni mundu tuwi ni mundu uikaine ukimugweta ni tondu wa gitiri wakwa reke ndige kumugweta acha riu nwanyita Saimo riu ri kumana ti andu oro uguo ndakwira nginya andu makoragwo thirikari-ini ndamakorire kuu ngai ona ogwĩcia mekagĩrwo mĩtugo teo niĩ ndarĩo mbeca iria niĩ ndaiguire kĩũndũ nĩ ta ndagũrũka ndathiĩ gwĩta mũthuri mũrata wakwa wetagwo Martin wakorwo Gĩthũrai hau ndathiaga kũmenyera kĩrabu kana mbeca icio nĩ njega kana ti njega wathi gũcinyua ndathiĩ gũcinyua ngĩthiĩ ngĩtumũra kabahasa karĩa ngĩona nĩ ngiri cigana tondũ bibiũ nĩ ũiguithĩka ti ũndũ mwega mama thamiri ya kwĩra njĩra nĩ wendirie ũrigithathi waku destiny yaku nĩ thire we nĩ ũragirwo riu ndiagerie kuoya mbeca ici ndicinyue ndigakinye nacio mucii na no igondeta mwana kiomwe tugicinyua no kwamba hati njuru ni ndakinyie na mbeca icio mucii ndakinya nacio ngigeikara maundu makwa reke mathuke Saimo ni nguraga ni ndaiyagwo ona he ndanaiyirwo haha rwe sabu Ngai ni mundu ni ndona akinjikia moko mihuko ndatwi ngari-ini ĩmwe ũguo no ndirahota kumwira tiga reke ndiĩ ndiũĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio tũgakinya haha Sonic haha stage iretagwo kwa maguta ngari gũgatuĩka ĩrengere hau ndĩrathiĩ Kahawa West kumanagia na hau rĩ ngona mbeca igwĩte thĩ ngoya mbeca icio ngamũnengere ũyũ ũkũnjiaga na nĩ mbeca ciakwa cigũire ngĩborwo no hakiri ciakwa itiranjĩra niĩ nĩngoragwo na mbeca mũndũ ũcio agacoka akanjũria atĩrĩrĩ ngari cia gũthiĩ Kahawa West cioyagĩrwo kũ ngamũtwara ngamuonia mwena ũrĩa ũngĩ agacoka we mwenyewe rĩrĩa athiĩ rĩ harĩ na mũndũ wendagia thigara hau ha maguta warĩ mũtumumu ngeciria thiĩ ngagũre gathigara hingo ndirĩ mũhonoku hau nĩho ndĩraririkanĩra ndikoragwo na mbeca na mũndũ ũrĩa nĩathire nĩho ũrarikanĩra mbeca ciaku nĩ ciũrire nĩ ciyirwo mũndũ mbeca ona iria ikũgũaga rĩ o rĩu ma mũici ona mbeca iria ikũgũaga ciuma ciakwa ngathĩna ngahara ndanyitaga kĩrĩa gĩothe ndanyita Saimo no kũraga ndageria kũnyita nginya ngiri ndageria kũiga biacara nĩ gũ-succeed no biacara yakwa nĩ ĩgathira na mũthenya ũmwe ngatũra hoyaga irio ta imagine ndaumaga Dandora ndaumaga gũkũ Gĩthũrai ngathiĩ Dandora kũhoya irio mũndũ ũcio tanjĩra akinyĩte mũico atĩa Saimo nĩ ndaingagĩra ngari tondũ mbeca ciao ciarĩ na mark na ikio ndenda kwĩ mbeca cikoragwo na mark ni ndaigagira ngari ya Gĩthũrai tondu hingo ndakomaga nja ni nĩ ngomete haha nja muno andu a Gĩthũrai 45 hau hanyu hau mwendagiria nguo hau nĩ ngomete muno ibanda-inĩ icio hau hendagio mũgũka nĩ ngomete muno ndona tũkiri twakwa ta twĩrĩ atĩ harĩrĩirie kũinũka mbeca icio ikaiywo kũgũka andũ nginya ngari-inĩ na mũtirĩ mũndũ ũngĩ marenda kũiya nĩ niĩ marenda kũbora yani ndarĩ na mbeca yani ngĩnyita mbeca ciakwa ũguo na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ haha nĩ kũrĩ mbeca ikoragwo na mark already Saitani nĩ acimakĩte mbeca ciothe irutagĩrwo magongona nĩ irĩ mark na angĩkorwo ngĩaga gwĩtigithũkania na magongona macio ũgũkora gũtirĩ mbeca ũkanyitĩirwo me moko ũrĩonaga mbeca ũkarwara ũrĩonaga mbeca gũkaumĩra macira ũrĩonaga mbeca ũgĩka maũndũ moru mwana akarwara nĩgetha mbeca icio itigagũteithie nĩguo niĩ mũtumia ũcio nĩacokire akiuga tũthiĩ atĩ nĩ tũgathiĩ Ngong'u kwĩhinga na tondũ ndĩrerwo ngehinge ndirĩ mũhonoku ũrĩa rĩu ũrĩa ũheire ngiri ithathatũ mam ũrĩa wa kũrĩa mwĩhoko rĩu niĩ ngĩrega ndarega rĩ ũcio agĩtũma nakĩo nja mamu ũraigire mũthiĩ mũkehinge ngĩrega thikũ cigana ona ndekũnjĩra ũhoro wa thikũ mũthiĩ mũrĩe Ngong'u tũthiĩ tũrĩe Ngong'u na mamu niĩ ngĩmenya haha ona itarĩ mũhonoku haha hatirĩ Ngai kũu nĩ kũ wathiaga kũrutĩrwo kabara ya biũ kũ ngwĩciria kũu nĩ kũ ndathiaga gũthirĩra niĩ ngiuga ndigũthiĩ andũ acio nĩ macokire kũgĩra mbeca ciao matigũcitiga Saimo ĩno niĩ twĩ nyũmba ndĩ nyũmba ũguo kwomokaga
ige nyumba thio ndona nyumba ino ne hura plaster yaumaga ke piece gikangwira ndi toro giaki tiri muthanga twaturaga tuhuragwo na muthanga mata gutwirwo mata kai ugaikara ukaigure mata tuagirwo menyere ta nyoka ukirora ukona igurite mata what uthio nie hende ndarega biu magerie mbeca ciao nie ndari toro na mutumia wakwe toro no ithuĩ tureciria atiriri uyu areciria ni muri muro ni toro ukora we wi mure ni toro nake mutumia ni mure ni toro no inyuĩrĩ uri ureciria atiri we ndigũkĩria mutumia nake mutumia kaiga ndigũkĩria ndakoro ni toro toro no inyuĩrĩ gũtirĩ mũndũ wi toro tuigire mbeca irauma na igũrũ iraura mbura ya koini kai o mũndũ nĩ aracigua igũrũ tũkoretie thitima tukirana akĩnjĩta tukirana nĩkĩ kĩu ndaigua tarĩ mbeca nakĩo kiuga ndaigua tarĩ mbeca tũkĩmundia thitima twambia kwaria ũhoro wa mbeca icio nĩgetha mũigue wega cikĩharũrũka ũndũ ũraciona na ikĩikia rungu tarĩ gakũnia ka mbeca na mwathiĩ kũrora rungu gũtirĩ ona kĩ niĩ mũtũrĩre wakwa kumanagia na hau watuĩkire wa makoini ũgĩtuĩka mũtũrĩre mũritũ ũgĩtuĩka mũtũrĩre wa kũgiginyana mũndũ wahotaga kũrĩhĩra ciana thukuru ndingĩhota mundu wahotaga kũhe family yake irio ndingĩhota mundu wahotaga kũinũka gĩcagi ndingĩhota ndatũraga ndiraga na gũkũ njũragie karĩ kĩndekaga karĩ kĩmwathani ndekire nĩguo hingo nĩ ndarĩ mũndũ oka wĩra ndagũrĩte nginya kamera ya kũgeria kuoya tũbica ũrĩa nake ndanengerire ona etaũrĩte mbica ona yakwa Simon niĩ kamera ĩyo yairwo tũthiĩte kũhũra ũhiki-inĩ gũkũ ũrĩa ndanengerire rĩ ndĩrĩ kũkũra horo wa maũndũ maya ũrĩa irekanio ciĩkagĩrwo mbeca na ũrĩa mũndũ acitũragũraga thĩinĩ wa kuona mbeca twathiĩ na gũkũ akĩnjĩra ũrĩa ndagũra hingo kamera akĩnjĩra tũthiĩ gũtwara na gũkũ Kiambu Road na kũu gwĩ kũndũ garden nĩ njiga kwarĩ Saturday tũkahũre mbica nĩguo we nĩ ũyũ ũhoro ũcio wa mbica wa paparazzi nĩguo paparazzi hingo ciumĩrĩte nĩguo ngĩkĩneana woi ngĩrwo njikare ũhiki njeterere mbica ithi irutwo rĩ tũke twendie mbica hau kĩhingo-inĩ mũndũ ndokire ngai ndokire agĩthiĩ na kamera tondũ rĩu kamera agĩthiĩ karutithio rĩu niĩ ndatirire ũhiki hama igĩtharũrio ndĩrona ta aroka ona ngĩoragie onoka rĩ ngwenderia mbica gũgĩcoka gũkiura ndaumire kuma Kiambu magũrũ ngĩũka ngereire njĩra ĩyo ngĩũka nginya Rosambu ngiuga ngũingĩra ngari ĩno haha niĩ ndaigua magũrũ makwa mahana mĩcumarĩ ikanga rĩenda kũnjũraga rĩnjũraga no ndingĩthiĩ rĩngĩ magũrũ na ingo wĩmurĩre rĩu ndĩrakwĩra ũrĩa caitani kana mbeca irutĩirwo magongona ũrĩa mbeca icio itangĩgũteithia nĩguo ũndũ wothe ndekaga ona weka atĩ ona ti kũrĩa ndendaga gũtunya andũ ndamakomba no ndakomba mũndũ caitani akamĩka cua thirĩ ũcio ndũkarĩha nĩgetha mũhĩtanie rĩu ngĩgĩkomba hau ndĩgo ndakwĩraga ndakombete ngakomba ihĩ ũgatuĩka ngombo caitani enda tu ũkombe nĩgetha mũhĩtanie na mũndũ ũcio ũndũ ũcio ndagakwarĩria ndatũraga ũguo na nĩguo njugaga niĩ rĩmwe nĩ ndarĩragĩra Ngai ũngĩakorire ndĩnyika rĩmwe nyũmba tũragie mwathani nĩkĩ mũtũro wakwa wathire niĩ ndĩ mũndũ wathũkũmaga ndĩ mũndũ wonaga mbeca ndĩ mũndũ warutaga biacara gwa kahinda kanini ngakona mbeca nyingĩ mũno no rĩu atĩ ngiri ndonaga tarĩ mirioni na ngiri ĩyo ndamĩgagĩra nginya thogithi-inĩ na ngiri ĩyo gakora nginya nĩ ĩrora ĩ thogithi-inĩ tamaka ndakoraga ũguo mbeca icio cio andũ mũratwĩthikĩria mbeca ciothe irutĩirwo magongona tugaga nĩ irĩ nĩ mamenyaga mbeca ciao na nĩkĩo maitho mau ma ũndaimono nĩ mahotaga gũbuata makamenya Simon arĩhirwo nĩguo Simon ekire atĩa rekei mbeca icio itikũmũteithia niĩ ndateithirio nĩ mũhunjia hingo nyumĩte ndora gĩthũrai ngathiĩ ndora kũhoya irio ngĩigua kũndũ kũrahunjio ngĩciria thamiri yakwa ĩkĩnjĩra ingĩra gũkũ ndaingĩra kanitha ĩyo ngĩra Ngai mwathani angĩkorwo kanitha gũkũ andũ aya nĩ marakwarĩria na manaho nĩ marakũhoya na ndĩraigua kwĩna prophetess yũkĩte gũkũ kwĩna prophet yũkĩte gũkũ prophet ũcio nĩ anyone none kĩrĩa kĩrangia tondũ nĩ ngiĩkĩte gwa kahinda kanene mũno nĩguo ta imagine anyona rĩ akĩnjĩra ũka haha o ũrĩa ndahoete tondũ niĩ ndio maũndũ mangĩ ndahoyaga mũndũ ũcio niĩ Ngai amwarĩrie angĩkorwo Ngai nĩ anjũĩ ahũthĩre mũndũ ũcio anjarĩrie anjĩte nĩguo anjĩrire ũka haha
akira ucio tondu ne gwetwetetwo akimura ati mundu ne mundu mwega muno wa Ngai no moko make ri ni macenjanirio akoragwo na moko ma igu kire giothe ona no kuraga na akiheruga no kuria moko makwa macenjanirio mwihoko na muhunjia wa kou akihe ciringi 1000 moko makwa mahoerwo akihe 1000 kinjira thie biacara nayo na ngithia biacara nayo na ngi-succeed wina moko ma igu ono ngikatira ngiona milioni no kuraga na nikuigua andu ni marendia mugunda mundu ni ararihirwo biacara na arona mbeca nyingi kumanagia na hau ndari undu uretithie na mbeca icio tondu moko make ni manderi kiria giothe ona no oragire na hau no ndambirie kumenya uhoro wa kuhoera moko maku uhoro wa kuhoya kiria giothe uramukira Simon ni uria mukira mbeca itoretwo kwago ni uria mukira mbeca ndutire magongona ni uria mukira mbeca itare njega mbeca thukie ungika atia na ngwisi nikio Saitani haha arehete kuhura njira ya muthemba toyo Simon uhoro wa andu kwaga kuruta mbeca yo kanitha-ini niguo nigetha kumanagia na angikwahirwo mbeca njuru na mbeca icio kumanagia na hau ri gutire kigongona Simon iragitetera ri ugutura no thata ugutura na utari wateithika na mbeca ciaku na nikio ona Saitani ekana andu mutikarute mbeca kanitha-ini no ni kuri kanitha irutagwo mbeca icio ndutire magongona kwi kuria mbeca icio itoragwo kwaganga na angikwo tikigongona mbeca ciakuigutigithukania na maundu macio ugutura no thata thiini wa mutoro waku neno nio kiria kaundu ka Saitani okete nako ndukahothe ndukarute tai ndukaheana mbeca ciaku tondu uture na mbeca ndutire magongona no mwena uria ungi mbeca ni irarutirwo magongona mwena uria ungi mbeca ni iratwarwo kaburi-ini mwena uria ungi mbeca ni iratwarwo kwa ngomi ikagura mburi na ikagura maundu maria mairu ungi ne mbeca ta icio ri wagirwo ni gwika atia Simon tugaga ungi ni nda ona ndutira wira ngurihe no mbeca ciakwa ni ndicitire maundu nikio tugaga mbeca ciothe ungenenge ona igue thamiri yaku ni yacio he mundu ngikuhe mbeca tha ici no igue thamiri yaku ni yacirega kindu kia mbere wagu ni kwika ati mbeca icio uria tugaga wagirwo ni kuhoera mbeca icio tondu mbeca ni ire roho mbeca cio cienye umenya ni roho koguo mbeca no ci connect na roho o wothe kumanagia na hau angikwa mbeca icio nduri na kire nacio ni wagirwo gutwara mbeca icio ta gicunje gia 10 thiini wa kanitha nigetha kumanagia na hau seed wamitwara seed ri nigetha kumanagia na hau ri kigongona kiria ri gitetere mbeca ciaku oko ciuma njoru kuria wanengera no kwa ni pastor oru ucio gikwenda iguite no ngicokera no tiwe niguo okay uguo kuhoera ni kuo theki kuhoera ni kuo wane mbeca igwe na nganja nacio na nire njiraga andu no wirute kuhuthagira nginya M-Pesa wirute kuhuthagira ki nita nile hinya muno kwi andu itangihe mbeca ciakwa na moko na ringi ni marigagwo niki angiko ndikuhea mbeca ciakwa na moko ndire hau na ki no taru ni kuri andu nyonaga no riu hu ri ndauria ni undu wa mwiroreri ni kuri andu nyonaga ringi mundu ucio ri nginya agikuriha ri ara insist akunengere cash karigwo mundu ucio areka uguo niki what do you want kathiuka rariri na ndina kuroguo no thiu tore uhinde na ni hinya muno akona mbeca ciake na moko niguo aguikagiria thi very true ukoya no lewe uri niki gitumi Simon he kundu kungijikaraga ndaikaraga broti ingi ya ndo ya matari ya kanitha witu ya ithiramu njuge haha tiroko wiguaga ndaiguaga makoini makire no nginya kurira makoini ta mugwanja kana manana mcikio kuma iguru mbeca icio kumanagia na cio irutirwo magongona kumanagia na hau nigetha uthio nengerwo niguo ona no tukiguaga hindi matwaraga mbeca ciao kioro na mageka atia kwi andu metikitie maundu ma muthemba ta ucio Simon tatu atiri na ndetikitie maundu ma ungai niki gikugire maundu maria makwa affect no maguku affect ni mekuku affect either witike kana orege ni mekuku affect urikoraga thiini wa muna waku wa mbeca kwina cioho kwi kundu tarakira mbeca ciaku itiraguteithia kwi maundu tareka kwenda kugiginyana kindu kia mbere ri nigetha tuthina na topic itu haha ri ngwiciria ni guthira takurekia turarikia nigetha umenye wi njera ri kana mutoro waku no wohirwo ri Simon tugaga ni kuigua wi ndoro-ini niguo kundu rakua ma wi ndoro-ini ri gwi kundu tarauma ukigua ni uragiginyana muno wi ndoro-ini gwi kundu tarathie wakeri ri ni kundu kuirigire na thingo Simon kona gwi kundu takiraga ndikwinya kwendu turariria haha mbeca ciao matire iciekira 10,000 kwendu matanyitaga makiria ma 10,000 niguo anyita 10,000 gugoka kiundu niguo Saitani akameka su atiriri mbeca icio ri cia tigara 1,000 niguo riu koguo kwi kundu andu acio matakiraga niguo
oguo ne ndo ocio ndo akumenya mutoro waku wejera undu wa gatatu ri ni kundu kuhingirwo mirango ugakora ati thiini wa mutoro waku ri kwi mirango itakuhingukagira niguo gwi kundu we otaingagira nugeragia muno ona tukire ndo tu maratwirorera haha ringi na moete visa mena green card no kaigua te murango wa guthie nja ndangikira mama he kundu atarakira niguo ndienda kuga twi muroge no ino ni njira muroge ndungiuga uguo ino ni njira ya kuonania atiriri muturiro waku wi njera niguo wi muohewe undu ucio ngiri ni rurenda rwa Boboy okay taru Boboy ri nigethe ri ikagira rurenda rwao haria okay kindu gia kiothe gioka ri igastick na netugaga o na mari maundu ma kiroho saimo hendi uthia hendi ugikera uguo ugenda kumenya mutu waku wi muohe ukaigua ni ta wike na kirurenda na ngwiciria muroreri witu ni ratuthikiria ukaigua ni ta wina kirurenda uthio ukaigua wina kindu ragerie kweheria na kindu giki gitirehera ni kuonania atiri thiini wa muturo waku already ni wingirite thiini wa kihana tari kirurenda kia Boboy already muturire waku ni muohe ugakora he handu stikite uguo he handu raigua ma ni ndirageria guthie na mbere no ugakora ndurathie na nitugaga rimwe ni ukikoraga maundu ma muthemba ta ucio wina kirurenda ukaigua ni ta wina kindu wina kiothio ni turario uthio ni kuonania kumanagia na hau muturo waku ni muohe undu ucio ngiri ni undu utarahota kuma nja mundu hori ndahotaga kuma handu uguturaga handu hamwe niguo ona kuri andu maratwirorera haha mama aturite handu hamwe ringi okire Nairobi niguo ndari athama nginya kaburoti karia aikaraga ringi okire me hau ringi okire na akiiga kawira ga kwendia niguo tunyui aturaga kawira-ini kau ni gathukire no ndaiguaga gugatiga na ti ati he kindu arona ho na ndonaga kindu no ndangigua gwatiga ndagatigaga ndahotaga gucenjia idea ni kuonania thiini wa muturire waku wi njera niguo we ni otamenyaga ni wohirwo kio turaria maundu maya nigetha uhote kumenya wi muohe undu ucio ngiri ni kuhingirwo thiini wa nyumba sai mugakorwo ti he handu we thiini waku ri he handu uiguaga wi muhingire gwika nyumba ga family gwika cera gaka ga family ga kwanyu andu akwanyu maturaga manyuaga canga andu akwanyu mutura handu yani ni mwahingirirwo handu mutangi hamwe ta family niguo ugakora te family mane ohirwo he handu itakiraga niguo ona ndiumaga itagiaga nita gukingita kana nita kukiga akigie niguo yani kio ndoiga ni mahingiritwo no enyewe ri matiuwe saimo no nginya gwe family taumagaraga very true baba ndathire nginya Nairobi ti baba kuma guka wao guka ndare nginya Nairobi ugakora ati kwina andu ta generation ta ithatu ri gutire mundu uri wakinya Nairobi muturaga hau te muthiete handu hanene hau hanyu broti niguo ino ni kuonania kwina cioho tondu riria twohorwo ri Ngai aturehagira destiny connector aguturuta haria turi agatutwara haria twagiriire no ugikora muone kundu mutathiaga menya thiini wa miture yanyu ni miohe na kwi handu mutangimenya muri ohe mwambie gwitigithukania na maundu maya gwi kundu mutagakira thiini wa miture yanyu niguo undu ucio ngiri no oho ni kigongona kanitha uria tugira haha no oho ni anabia maheni mature makwohaga awathu kuma mbeca ku gatwara nao ni mbeca marenda ni maramenya kiria marenda no woho ni andu ta cio ria tugira haha niguo mahe mbeca ciaku mohe muturi waku mohe family yaku niguo riu koguo ni wega muno kumenya maundu maya ndwagu ni gutuika nginya ngombo ya kanitha ndwagu ni gukorwo wi ngombo ya mundu ngombo ya dini ngombo ya dini niguo wagu ni gwika maundu maria we mwenyewe wagirirwo ni gwika maundu maria urona we ni mega wike maundu maria marakurehere umithio no ngikwa maundu maria ureka matirakurehere umithio we wi mohe niguo no tige namo na andu ingi kwanza ni mohetwo muno ni igongona fiu na matimenyaga ndwagu ni kuohone kigongona niguo Simon wagu ni gwika kareke gwire wagu ni gwika maundu maria we mwenyewe ubangite gwika na mwiroreri witu angikwo we ndwikaga maundu maria ubangite gwika thiini wa muturo waku ni muhe we ndwagu ni gutuika ngombo ya kindu we ndwagu ni gutuika ngombo ya mundu we ndwagu ni gutuika ngombo ya muhunjia wagu ni gutuika ngombo ya Kristo amen
maundu maya Pastor Sam aragia ri reke ngwire mundu no one tari itheru ni ri nguhe example na ni ri ta miaka igana ona kana ta miaka ta tuge ta 10 tondu ni niguo ndambirie guthikiriria maundu maya spiritual ndambirie kumathikiriria na muhunjia wiho wa Nigeria betagwo Joshua akaragia ngarego muhunjia ni kiugaga ni ndambirie riu gukorwo ndi interested ngethaga hunjia ria ihunjio cia kiroho ngathikiriria muhunjia gwitwo Apostle William ngathikiriria Harrison onake ni aragia muno ai ngiona atiriri undu uyu anga ni serious ni ri gutiri undu uyu maundu ta macio ni makoragwo kuo na reke ngwire Pastor Sam nini ndahinyiririkite na njira nene muno kuhinyiririka biu tondu ndakoretwo ndaruzia ciaria kwa riu nona riu we watigwo uguo na ni ndambirie thabari ya ihoya riu ngaiguaga ringi ni kuri maroho metagwo ni kuri maroho makuma kwanyu ni kuri cioho andu maikagio riu ngabuataga uria hunjia marauga wagiriwo ni kuhoya atia ni roho riku ngadiru na roho uyu to be honest ni ndonire maundu makwa mahinguka riu ni uronginjira ati maundu mo mati wakaga kana matiri kuo ri riu no ukorirwo ni ona ndiu ugikorwo kinjira atia na tariu uguharia uhoro wa pesa ni ndirikanaga riu ngwire uhoro wa mundu wi very close to me wakaga nyumba yake muthuri ri mukurino ni fundi no anyita agithi kugitari mundu uyu agithi kugita nyumba ri muthuri uyu akiuga wagiukire Nairobi thoguo ni murata wakwa na no wakirikia nyumba kiki ni kugurira mabati maigana ona na akimunengera mbeca cia kugura mabati nona nyumba yo yagitwo nyumba yo ikarire ta miaka 10 itari yakwo ringi uria yagitirwo aingirire nyumba atari ekondu wothe reke nyambe nyingire itari ndirahura ginya plaster ginya ki rita tuikarite muno niguo uria mwaragia uguo maundu ri akiheanaga story kau mundu weho wohigirire kiroho mutumia akimwira atiriri nona mbeca icio nicio ciarugamirie wira ucio na gukihoywo muno ndakwira mundu ucio arikirie mwaka wake wega na akirikia kanyumba gake niguo maundu maya twaragia hahama kwa andu no momowe me serious na andu aria makuoya maundu maya me serious ni megutithika we orokiti muturire waku wone uria ukoretwo hana tutikaraga wega ati uria tungiganira andu haha ati ithuĩ rĩu nĩ tutikoragwo tukinyite no knowledge kau kanini twina ko tondu turathie tukiginaga knowledge ri Ngai nĩ atuteithĩtie niguo thiuroketi maisha maku wone uria mahana umenye bara yakwa ri bara yakwa irambĩrĩria haha bara yakwa ĩ kĩhiko-inĩ bara yakwa ĩ mĩonereine ya indo bara yakwa ri nĩ kũrĩ nginya nĩ ũkoraga muthuri nĩ okire Nairobi ena ciana ngima no maikaraga single ni horoma niguo muthuri ucio ndakegurira kia Nairobi tiga Nairobi nginya na guku nyendagia cia 130 niki kiu tikioho Saimo we oigo ni ndaikarite muno niguo nginya nguo yes nginya gakuo niguo mama ageka tema tino wathi wagura mufi uria wena ni guthira ungihitia wingire yakire makuo heagwo ni andu unyihagie ni hetwo nguo nikio gituma wona ngiaria maundu maya Saimo ni ndaturaga ndeithagio nginya na nguo niguo atukaye gote nguo ni mundu tondu ma yathira no thire utarekiria kiratu ati kiratu uthiana kwa kairo ima uturaga ugatumithagia wekaga atia na ni wonaga mbeca no kuga ati ugure kiratu kiuma ukoigwa ni ta kugura mugunda hari mundu ucio kiratu ri uria mundu athia akagura mugunda ri ugakorwo kuri we ri kugura kiratu ni ta kugura mugunda ndakwira kugura nguo ni ta gwaka setenia karitu maundu gakona na no twarie horo wa iratu we wone atiriri ni ngire na iratu cioho ni tofauti ni kuri mundu raikara kare ni no ni muohe ni akenguo kwenda kuri haha ri tutinakinya hau niho tugathie naho ri no tugathie naho na mbere umenye kigo kia Ngai kiraria wega hau atire thini wa Genesis 39 yo 20 na ni kwari na mumenyereri wa njera niguo aya metagwo kipa kipa ni gavana
andå aya karao aya metagwo må ndå no ngä kwa må ndå karao acio na kwä andå nginya oguo me thirikari-inä nä andå anene må no mena mbeca no thä inä wa mä tå rä re yao rä nä ohe å koraga må ndå å cio rä ngä nä njohi haya okorwo ti njohi må ndå å cio nä ahiki akorwo ti njohi må ndå å cio nä ngä kana nä lesbian niguo akorwo ti å guo må ndå å cio må ciä wake gå tå raga mbara ndarä akorwo na thayå må ciä-inä wake niguo akorwo ti å guo ciana ciake nä ciagucirie bangi na njohi cikä gå rå ka nä cia cioho nä nyingä må no niguo na nä njå tå tingä rä kia maå ndå maya na nä njugaga nä thengio må no Pastor Sam niguo tondå niä ndikå rä haga gå ka gå na we nä å kaga å gaikarä ra gä tä kä u å karuta andå aya å horo å cio na nä å ru må no andå arä a mena å gä kana Ngai aguå rä irie maå ndå ta maya maikaraga na maå ndå macio makirä te atä rä u wä ågakuo thikwo na maå ndå macio å gakorwo å teithä tie å rä u å menye å guo waragia haha nä andå igana mohokeire haha ningä Ngai angĩaga gũkũrathima nĩ ũndũ wake ndangĩaga gũkũrathima ũguo niĩ ngĩuga Ngai akũrathime mũno mũno amen na athi na mbere gũkũhe grace ĩyo amen ya gwĩtĩkagĩra gũkaga gũkũ kaingĩ ma ũguo andũ arĩa marĩthikĩrĩria message ĩyo andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie rĩ nĩo marĩmĩiguaga na gũtũrie amen ũmũtungate biũ na niĩ hakwa nĩ ngenaga mũno njokere uguo o ringi ni undu wa maundu na nikio ndaugire ni turi maragia guku tondu no tuge no tuigi no tuge atiriri ta riu ri njuge haha na ni njugaga uguo ri na ndiugaga uguo ndina u ni njiarirwo gikurino-ini no anyita na gikurino-ini maundu maria twitikitie muno kana ona maria tiga riu ni riu andu Ngai aroka hete andu ugi wa maundu na revelation njeru ri ni uthingu ni mwega no nginya ukorwo wiho niguo no reke ngwire ni uguthinga no gakua wi muthini wagite nginya handu ha guthikwo niguo na reke ngwire na ni aciari tu ndiverete muno na aria mari na hau kabere tondu nio maturutirie uhoro uyu mwega acio nginya matietukanagia no ndu wothe niguo maguta mahari specific tutingiria maguta macio tukuria maguta metagwo ngi nie gwitu twari ya maguta ma ngi na mari koro mangiagire mwari ya irio cia gucamurwo riu nie ndirakwira ati uhoro wa naku kwanyu gwitu ni ndirageithia baba na moko baba witu ndiro moithia na moko angeithagia akihoera ahoera uria muhunjia ageithagia mundu no ati kuma na kumugeithia igamira uguo no anyita ithuona ni twakiri beta no riu ni kuri wonaga andu acio kuringana uria marikĩire no ugakora mucio ucio ri kwina thina mukiru ugakora mwana ni ngatwo thukuru ni undu wa ciringi 30 na agaikara mweri niki tondu ni kuri maundu matamenyete na matari marwa namo na tugaga atiriri no nginya kiroho niguo Ngai njaka kiroho ri ni gitwarana nginya na kimwiri bas igakwate mwena umwe ati no ndigeire ciana ciakwa karingaringa yes na ndarama hau hena uguo ona Ngai ni endete uthingu na ni wa bata muno no na maundu maya turaria ri no nginya wambiririe no uthingu niguo tondu uthingu ucio no guguthaithana niguo Ngai akuigue na warikia riu kuona no wamenyerera uthingu waku ri menya riu bahara iria kana maroho mari urarwa namo niki kirwaga nawe niki kirarwa nawe niki kirwaga kwa yes niki kiaragia utari wagikiria niguo ndukahomuke taru he mutumia uhurire thimu muthi na ningumuhete namba yaku ndiu kana akuhurire anjirire atiriri kwa gutire mundu uhikaga andu acio othe nginya beke hika nginya kebe mwende kihiko giake ni kirathirire mwana wake arahikanirie maratigana na mutumia sister wake yake uria wahanite ta kihiko giguikara ri ni arahurukire kundu kuu ri ni roho ri kurarwa nao ti roho ihiko ni roho ihiko no rugikire ati starehe ati riu ikare uguo etere ati riu makahikania unjire atiriri roho ucio wahotire cuguo ukihota baba wanyu ukihota sister ciaku na brother ciaku we ucoke wikare uguo we kare we ndukorwa mbara riu maundu maya ri ona he family ngi oje ati ni brother inya niguo na sister igiri gutire mundu wagia mwana na mena miaka uria munini ri ena miaka 40 niguo nithi ndona ucio ni roho ati family imwe ona kana ona kamwe kaje kiu niki ni roho gutire mundu yithitwo tata kana mama gutire ona uria ndaretwo
mamu wao ndaretwo cucu itaigua ma riu ri maundu maya ni mabata muno twaragia guku na mundu uria ni njugaga maya ti mandu othe ni mundu uria gwitikania namo na wewe etikania namo ni njui ni ukuona maica maku magicenjia na maundu maku magicenjia wewe utagwitikania namo ikaroro uguo nginya riria ugeka atia ugakuuka ngauga Ngai akurathime muno Pastor Sam na ona njokeria andu aya ngatho ni undu wa gututhikagiriria na ni njui ni makurumagirira muno ta Thursday ni huragirwo thimu muno andu makinjira ni maroka deliverance kuya kanitha-ini gutuna meri hanini Saimo gwicire hena nema Ngai akoretwo agituhe na andu aria makoretwo kanitha-ini gwitu ni moyo uguo na andu aria makurumagirira guku ni moyo ya Ngai kuhe andu ngothi niguo ingi njero na angĩkorwo wĩ hau wĩna mũrimũ wa ngothi arĩa maumaga mathundu na kĩ ũka kanitha-inĩ okorwo wĩna mũrimũ wa ngothi ũka nĩguo na kugwĩciria andũ arĩa moĩ ũguo ũhoro ũyũ arĩa me kanitha-inĩ na andũ arĩa Ngai aringĩre ciama cia mũthemba ũyũ no mũkomenti hau mũndũ oka ena ngothi ĩtahana ũndũ ũtangĩenda kũmwona rejection na twamũhoera Ngai akamũcenjeria ngothi akaheo ngothi ĩngĩ njerũ na atararĩ wĩra akandĩkwo tondũ rejection ĩkoragwo ũthiũ-inĩ angĩkorwo wĩ hau ũraigua wĩna mũrimũ wa ngothi ndagũthaitha nĩguo ũka kanitha-inĩ ndũgaikare naguo rĩngĩ ũka kanitha-inĩ tũhoere ũndũ ũcio thengio mũno amen na njokie ngatho kigongona riu ni githakaru kigongona kĩagĩrĩre Ngai Pastor Sam nginya riu twĩna ite cigana riu twĩna ite 30 Ngai mwega ati Ngai ni mwega muno no ndeke ngwire na Pastor Sam uhoyagire muno tondu riu ungiatura wikagira tuti tu twa plastic na ni turi ndonaga tutiagirwo gukorwo twi hau tuti twa plastic tuthondeke kigongona ta kiu ucoke ati mundu umage na ku mundu kuonaga haha eruraya America kana Naikuru oke akorage ati kanitha ucio gikare utu twa plastic ni uri muno ni thoni no nginya guikarirwo ite njega presentable na ni ngwenda producer ni ugutwikira gabia kau haha kanitha-ini riu twina ite 30 Ngai Ngai murathimia andu aitu na nginya speaker ni cironekire speaker twina cio riu rwimbo twina ruo rwega muno ndakwira kanitha ucio wikiritwo gypsum kigongona igathondekwo wega gukahakwo rangi gukagurwo carpet ni andu aya makarikia gukunja andu aya riu ni ite 30 twina cio na ni tuona speaker indo ciothe turabataraga kindu riu tutigaritie ri ni ite ni njui ti njiganu tondu ona mwena ucio mwe ni nyonire citihurite ci mwena umwe na ni njui Ngai ni akuheana na gwikira tairo guku thi wanjirie ni terazo niyo turekira Ngai ikai Ngai mwega ati riu ni ona ingiaga kuruta wira ungi kigongona kiu kironjaragiriria na gigutura gikwaririirie tondu uria twikaga kwa Ngai niguo tituhu na nikio Saitani atugiragiriria gwika wega niguo nigetha tutikae kurathimirwo wega niguo angĩkorwo mũruti waku wa wĩra mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mũndũ waku wa wĩra nĩo mũrĩhaga niguo ona ithuĩ Ngai nĩ ndangĩaga gũtũrĩha nĩguo na kĩgongona gĩkĩ gĩtũre gĩtwaragĩrĩria rĩrĩa tũgakorwo mwĩrĩ-inĩ ũyũ na rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ kuo ũndũ ũyũ twekire no gũtũririkanagwo amen Daudi aririkanagwo nginya ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa megakire kwa Ngai nĩguo nake mundu uria wothe unyitite ite mima mundu ugurite ite mundu ugurite speaker ite icio ndonagura ite icio ati utware gwaku na ni njui ni ungirabatarire gate gaku kega no ura opt kurugama na wira ucio wa Ngai niguo mundu wothe urutite ciringi kigongona-ini kiu na ni ndi haha ni njugaga ithuĩ tutirenderia andu guoya ati tukwire ruta ni kwanyu ni gukuhonwo taru kihunjio kiu twahunjia niyo na kono twende kwenderia andu aguo no tumenderie muno ruta magongona macio marakuma thutha apana ithuĩ ti uguo tugaga na njugaga mundu urutaga ni mundu uramenya uria ureka niguo ni mundu ugimarite kiroho amekoma no cio niwe uria merakanaga na Ngai wake uguo ri tikurazimisha turarazimisha mundu wothe ni mundu uria ukuigua tiriri muthuri uyu gwitwo Pastor Sam ni akutagia na tondu ni ndimuthikagiriria ri na ngarathimo ni kihunjio giake ri reke ndimugurire ite igiri tutiganite ite kanitha uria ni witu riu ona ndambia kuga ni witu niguo ni witu tutiganite ite na ni turenda gwikira terazo mundu uria Ngai akuigua kana mundu uria ukuigua ni ahutio ni Ngai na no wende kugura giti kimwe kugura ite igiri kugura ciothe ngo karibu sana turute wira ucio wa Ngai niguo na muririkane Sunday iri ingi ni atariki cigana tariki 8 mweri wa 9
twina thanksgiving gucokeria ngai ngatho ndakwira ni kuri umanetie hamwe na ithuĩ ima iyo na kurekia kigongona kiu uguo tũiga nĩ tũkũmwĩra nĩ thengiũ nĩguo mwathani nĩwe ũtũhotithĩtie gwĩka amen nĩ Sunday ya mweri wa kenda tariki 8 kũrĩa kanitha-inĩ kwa Pastor Sam na nĩngwenda Pastor Sam amuhe directions na akiheane namba yake ya thimũ tũrĩkĩrĩrie nĩgetha mũndũ hihi ũngĩkenda goka hĩndĩ ĩyo mũndũ ũngĩkenda gũtũrĩra itĩ nĩguo hĩndĩ ĩyo tũtikane no ũkorwo kwĩna thoni atĩ tũgĩkorwo twĩna itĩ cia plastic na icio ingĩ no nginya Ngai eke ũndũ cigakorwo ciĩkuo ciothe Pastor Sam nĩngwenda cokeria andũ aya ngatho na ũkĩmahe namba yaku ya thimũ mahe direction ya kanitha na ũgĩtũhoere nĩguo tũrĩkie nĩ ndamũgeithia rita rĩngĩ ndĩrenda kũmũrathimithia kuma kũrĩ Ngai nĩguo na ndĩmwĩre wĩra ũyũ tũrutaga wa Ngai ti wĩra wa tũhũ nĩguo kĩndũ kĩa mbere ona gwaka kanitha toro ũguo kanitha kĩndũ kĩa mbere nĩ irehaga thayũ nĩguo na inyuĩ mwĩ Amerika inyuĩ mwĩ kũ ithuĩ kĩrĩa tũbataraga nĩ thayũ nĩguo na rĩrĩa twoka kanitha ũcio wa Ngai tũkahoera thayũ hau Ngai no nginya angĩheana thayũ koguo nĩ kuuga Ngai amũrathime inyuĩ mũheanĩte indo cianyu Ngai amũrathime inyuĩ mũtarĩ mũraheana Ngai amũrathime na nĩngwenda gũtangatha mũtikanae gũkaga Pastor Sam ngwenda ũhihinyĩre hau o ndagĩka nini tu nyambe ndĩhe thirĩ ndĩnaguo haha thirĩ ndĩnaguo kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na nĩgetha tũcokererie asante sana Malindi Tuatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment mugori wa quarter aneka girimagana mere woreda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment kuona buroti ci urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici nĩ Roiro Town BD House gorofa ya gatatu Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA amũkĩrĩrĩrie amũrathime na kĩrĩa mũmũhoete ona kĩrĩa mũtamũhoete Ngai amũkĩrĩrĩrie arorathima ciana cianyu kũraga itĩ ciao kwa njohi kũraga itĩ ciao kwa bangi kũraga itĩ ciao kwa mũgũka ũguo nĩguo tamũhoera Ngai ũcio wonaga thiri-inĩ aromũrathima mũno na amũkĩrĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ kĩrotũra kĩmũteteire kĩrotetera ciana cianyu kĩrotetera njiana ciaro cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ koguo njĩtagwo Pastor Sam na hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International umite na town ũngĩoya ngari namba 39 ũmĩre ĩkũige kwa maji ĩgũkũiga stage ĩtagwo kwa maji wĩkũke hau kĩanda njĩra ĩrĩa ringĩte Dandora he kwa maji police post hau kĩanda nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ gĩa CCI ũngĩũka mũthenya wa Thursday karibu sana inyuĩ mũraigua nĩ muhetwo ũraigua wĩ njĩra ya maũndũ nĩ ũgeragia gũtigwo maũndũ masturbation maũndũ marĩa mothe ũremetwo nĩ gũtiga ũka mũthenya ũcio na nĩ tũkũhoya hamwe na nĩ tũgwĩtĩkia mwathani nĩ egũkũho uta thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio umĩte na Dandora no ihice ngari namba 39 wĩ town ĩkũiga Dandora toto no ngari namba 18 hau gegũkũiga hau njĩra ya gũthiĩ Superloaf kana hau kĩbaũ-inĩ gĩa CCI gwitũ wĩ ũtarĩ kanitha na no wende tũthome hamwe ũka mũthenya wa Sunday tũgoce mwathani hamwe na tũmũthathaie mũno koguo eroreria kwa na andũ arĩa othe nyendete na andũ aya a Simon K official mweri 8 mweri wa kenda karibuni sana CCI Umoja Thiri twĩna igongona rĩrĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo mwĩhokeku na ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ na ũrĩa atũrũĩrĩire mbara koguo ũgoka hamwe ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ nĩ ndakwĩhoya na gĩtĩo ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ twambararie Ngai ũyũ hamwe Ngai amũrathime shalom shalom namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 Ngai akũrathime mũno
nä twagåtä må no jesu nä twakwambararia nä thengiå ngä nä tondå wa wä hokeku waku nä thengiå mwathani nä tondå wa andå aya maratå thikä rä ria nä twamakomiti moko-inä maku na twatangatha kuma ndä no ngai arä a me njera ya njohi twatangatha kwohoro arä a me njera ciothe mwathani tiganä te twatangatha kuma thä inä wa njera icio thä inä wa rä twa rä a jesu arä a mohetwo na mä tå rä yao ekoho na moko mao makoho twatangatha må thamaki mohorwo thä inä wa rä twa rä a jesu arä a matatheremaga twatangatha kuma ndä no ngai nä kwagä na å cenjeku å thata nä wä hera mä rimå nä yehera ũkĩa nĩ wehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamarathima Ngai ndarathima mawĩra ma moko mao ndarathima magũrũ mao ndarathima ũndũ wothe megwĩka na magũrũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma ndĩkĩno Ngai ndatangatha magũrũ mao mũthamaki nĩ megũkinya kũrĩa guothe matarĩ makinya arĩa mũthamaki mena mĩbango ona ya gũthiĩ nja wa bũrũri ndatangatha nĩ megũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tweherie mbari icio na kuma ndĩkĩno Ngai ndamanyitithania nĩ irathimo cia matu-inĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wa marathima arĩa mauma arwaru ndatangatha mũthamaki nĩ mahona arĩa mũthamaki mauma na ndwari ndatangatha ndwari icio mwathani ciehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wahonie family citũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wahonie ciana citũ nĩ wahonie bũrũri witũ nĩ wahonie hiko citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno nĩ ndamĩrathima nĩ ndarathima family ya Simon K nĩ ndarathima aruti ake a wĩra twatangatha Ngai tũtikumĩra icicio-inĩ ciago ona eroreri itũ mwathani matikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri nĩ twamahitha ũhitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩnge mwathani arĩnge mbera ciao rutiro magongona twatangatha magongona mau nĩ twamathũkangie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma ndĩkĩno Ngai ndatangatha mbeca ciao nĩ ikũmateithia mbeca ciao mũthamaki nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho. Amen. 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 God bless you so much guys na nĩtũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amũrathime mũno makĩria. Thank you. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ũgeni thĩinĩ wa Success Gardens Makutano ndagĩka 40 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na ndagĩka 5 kuma thoko nene ya Makutano nĩ broti cia 50 by 100 thogora 699,000 worenda kũgũra cash nake mũgũri wa installment 775 all inclusive of the title deed kuona broti ici nĩ o mũthenya kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.